Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa mwambĩrĩrio, kendore nĩ date cigana ndika mwangi nĩ mũthenya ũrĩkũ, mweri 3 wa February 2025, mũthenya wa ũmũthĩ kũnyita ũgeni na tũkorwo tũkĩrĩ hamwe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩbũri. Mika mũgwanja kamũhari ithano, Mika mũgwanja ithano rauga ndukehoke mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana wĩhoke mũrata guo, wĩmenyagĩrĩre ũkiuga ũndũ ona angĩkorwo nĩ mũtumia waku ũrera kana mũthuri guo ũrera, nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mika mũgwanja kamũhari ithano. Mũthenya wa ũmũthĩ nganyita ũgeni, ũmwe wa ageni akwa nĩarĩkĩtie gũkinya rĩa gĩtanya gũkorwo ta Mheshimiwa Aris Ng'ang'athi Kawan, na ningĩ Mheshimiwa Duncan Maina wa Mathenge kuma kũrĩa mwena wa Rware, na ningĩ ndĩ na mũthuri wĩ haha wĩtagwo Joshua Mwangi. Joshua, karibu sana. Thank you my brother, na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngĩcokerie family yothe ya Inoro nĩ gũgũtuĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 3, ona gũtuĩka ithagumia rĩaku rĩa ũmũthĩ nĩ rĩhana tarĩ gũthitũra, tondũ rĩrauga ndũkehoke mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũthuri waku ũrera, na ngimĩte kũrĩa Gaturi na nĩ Gaturi karĩa your brother Kamau wa Kang'ethe akwendete gũgacambia rũcinĩ, akauga atĩ kaingĩraga Mũrang'a taũni kuma na thutha na no wega nĩtwĩtĩagĩra gũkorwo tũrĩ kũu tondũ nĩ itũra rĩega. Ũnjĩtĩkĩrie ngeithie arĩa maratũrorera othe harĩa marĩ, arĩa mekũrĩa ng'enda-inĩ, na mwamũkĩre ngeithi na ndĩmwĩre ndĩramũrithĩria wiki njega. Twoka haha nĩgetha tũrunge merĩ matatũ morĩa bũrũri ũhana, na tũkiuga tũrĩkie tũkorwo tũhaganĩtie tũnoranĩte, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa Inoro. Ngima Mũrang'a ndatũmwona ngeithi na ũnjĩtĩkĩrie ndinyambe ndĩyende kũrĩa gwitũ Gaturi. Baba mũnjiari tagwo Gĩthĩnji wa Kameria na njĩra ndoka ndĩmũgeithie na arata ake othe, na mũthuri ũrĩa ũkĩnjiarĩire mũtumia tagwo Juno wa Wambũgũ nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ, na arata akwa harĩa Mũrang'a Dynafarm family mũthuri tagwo Njogu na kahũa takaua ndokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩko nakĩendagia mena mũthuri wĩtagwo Reverend Karanja na Lamek wa kũrĩa Maragwa Ties. Ũngiuma Mũrang'a ũgĩũka Nairobi ũgũkora atumia mekĩo mũno harĩa kĩganda gĩtagwo kĩa Equatoria. Thaa ici ũgũkora mendagia kĩrĩa kĩ in season, hĩndĩ ya mbembe cia mũkohoro, ũgũkora hĩndĩ ya ngwacĩ, ũgũkora hĩndĩ ya maembe, na manjĩra nĩ makwĩroragĩra mũno na makĩya ngĩkũgeithia. Ũguo twĩ haha tũkĩaria cia bũrũri. Ngahora mũnene mũno. Asante sana. Watere ndĩndĩ arĩ okuo. Mheshimiwa ndĩndĩ arĩ okuo. Gĩtuga kũu kwanyu. Na wako gwitũ. Rĩragwo haketi harana Gaturi. No ha Gaturi. Na nĩtũkenaga tondũ rĩtwa rĩu Gaturi wĩra rĩrutaga mũnene wa gũtura. Actually kinya tĩri ũthondekaga tairo, tĩri mũingĩ ũguo kiuma itũra rĩu rĩa Gaturi, tĩri wa rĩũmba, na ke Mheshimiwa ndĩndĩ arĩ okuo no aratura, na wĩra ũrĩa aratura nĩ wa kũrĩa Kĩharũ. Gwĩcia no igũthe kinya kwanyu no mũratangatha ũhoro wa gĩthomo, na no wega twĩre athikĩrĩria atĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ handũ ngũhithia mwana waku Kĩharũ, ũhoro ũcio wa gĩthomo kĩhana ta gĩa tũhũ tondũ kĩrehagwo ciringi 1000 thukuru cia ndĩ, nĩ wa mwana wothe ngũhota gũkorwo akĩ-access thukuru cia Kĩharũ. Ũguo angĩkorwo wĩna tata wanyu kũrĩa Kĩharũ, wĩna mũirĩtu wanyu ũhikĩte Kĩharũ, nĩ iguaga wĩ ndĩra ciĩ Kĩharũ, ũkohithie mwana. In fact no wega ngwĩra atĩ harĩa tarĩu harĩa Kĩambugi we no ũtware mwana waku kũu. Nĩ ngũmũtwara kũ tondũ quality ya gĩthomo you see yambĩrĩirie ũhoro wa environment ĩrĩa yathomera. Number 2 arutani menya makĩandĩkĩtwo nĩ bũrũri kũndũ guothe. Number 3 support ĩrĩa maraheo ũhoro wa laboratories, ũhoro wa kinya mabuku ma revision, ũhoro wa arimũ ũkome motivated makaruta wĩra na kĩo. Tarĩu nĩ ũyũ arimũ arĩa maratongoretie kĩgeranio kĩu kĩraumire maratwarwo bũrũri wa Dubai wiki ĩmwe mathima enjoy, so motivation is there. Na Mheshimiwa ndĩndĩ nĩ aruta wĩra mwega mũno ateithĩrĩirio nĩ andũ a office yake. Ũngĩrora chairman wa CDF wĩtagwo Peter, ũngĩthiĩ ũrore PA wake Mr. Richard Maina, ona nĩ arĩ timu ya mũbira ya staff wake twĩtaga Ndĩndĩ Nyoro FC. So nĩ wega wanjũria cia Gaturi ngwĩra atĩ nĩtũkenaga gũkorwo nĩtũturĩte njamba ĩmwe ĩgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, na no ngwĩre atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri waheirwo wĩyathi transformation ĩrĩa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ekĩte Kĩharũ ndigũcia nĩ rĩoneka gĩcigo kĩngĩ bũrũri wothe, na nĩkĩo niĩ njugaga ndarora nyonaga Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro tarĩ Mheshimiwa Mwai wa Kĩbakĩ akanyitithanio na Mheshimiwa Kennedy Matiba agacoka akongererwo Mheshimiwa Mĩcuki nĩ 3 in 1,
tukaheo ndinde nyu na tura no hena kaundu tura kani andu kugwetaga muno Moi wa Kibaki mutekugweta ni wa Nyeri ni agwetagwo muno gukona makagwetwo mugaru but thank you bro no gakũrĩte nĩ ngwĩre atĩ Mwai wa Kibaki tũmũririkana muno kinya gwitũ Gaturi harĩa Gaturi Catholic Church harĩa hetagwo ha mũbĩa na ngwĩcia twakĩrĩa nini nĩ okĩte harambe hau na tũteithĩrĩirie muno kinya gũkũria parish cio so mwena economy ndũngĩruta Mwai wa Kibaki in fact wĩra ũrĩa arutire na ũgĩ wake wa economy ndigwĩciria no machwo tũngĩtua kwaria ũhoro rwa ndanyita nĩ ndakena tondakĩona nake nĩ akomareketie gwĩkinyia orani ndacera gero ũguo na harĩ ndũmĩrĩri ĩmwe ndĩrerirwo kũrĩ Kamau wa Kang'ethe atĩ ona ũgĩkaga ngogoyo ona githomaga kumuramura magatheti tugaceraga matũra-inĩ nĩ ndĩracerire njiguĩte haha ndĩraigua na ngũcia tũkwaria maũndũ macio ngĩigua kũrĩa gwitũ rami nĩ yambĩrĩria harĩa Ndarasha kandũ nyumĩte Kĩeni tũkũndũ gwĩtagwo Ndarasha Kĩeni ndauga tekethie nyone kuma handũ haya mũthuri ũtanakinya mũthuri wĩtagwo Strago warĩkia tuwe Ndarasha boys hau ndakorire rami rami ithiĩte nĩguo atongoria antũ kũmoria Ndarasha ĩgathiĩ Charity ĩkamba tũgũ yakinya Charity rĩ mwena ũmwe nĩ mũrĩku nginya kũndũ rĩu tiga harĩa rũĩ itikinĩ nginya handũ hetagwo Atu kana Nwerakwo barabara ĩyo rĩ niĩ ndĩrauga haya koguo wĩra no ũrarutwo koguo wĩra no ũrarutwo na ndauga anga nĩ ndĩceracera ngagathiĩ ngona tũmaũndũ ũrĩa tũkĩhana ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na ngĩona ageni maitũ nĩ njũĩ tũkĩrĩ maũndũ macio majipya kũrĩa Huruma mena mheshimiwa waini wa Kavai kumaraja nĩ marakĩrorera mũno nganyita ũgeni mheshimiwa Maina Duncan Maina Mathenge karibu sana wega mũno waihũra ũrĩ oho ndĩoho na ngũcokerie ngatho twaririe hwainĩ na wetĩkĩra gũka ũcoke Nyeri na mũkĩre ngeithi cia andũ a Nyeri arware ngoretwo kuo kwa ihinda kuma ndauma Christmas nĩ nduire Nyeri tũkĩaranĩria na andũ tũgeka tũkaruta tũmawĩra tũhana ona mathukuru marĩa mothe twarĩkĩtie rĩu nĩ tũnengeranĩte kũrĩ aciari na arutwo mathukuru twakĩte dining hall na tũtiĩkĩrĩte itĩ na metha mathukuru mana ma secondary nĩ tũratwarire furniture irathi cia grade 9 twina thukuru imwe ndaigua muthuri uyu akiaria uhoro wa Ndindi Nyoro na wĩra ũrĩa arutĩte twina thukuru imwe ĩtagwo Gĩthwariga nĩ tũrekĩrire Kabro ĩrĩ pilot ya mbere thukuru ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa Nyeri town haha kwĩ PGH thukuru ĩgwĩtwo Nyamacaki tũraneanire irathi nyandĩku cia gwakwo nĩ project supportetwo nĩ president na tũraneana irathi nya cia grade 9 na koguo nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩrĩkagia koguo tokwa Ndindi wĩra ũrutĩte wĩra nĩ mũrute mũndũ utaumagaraga augaga no nyina ũyũ gĩbata wĩra ndagereire gwaku hanini na ndagĩkũra ndacemania na makanika atakwa hau twaragĩa tũkĩgenaganagia rĩmwe watonya hau hangoria hetagwo Sako hetagwo mwarimu Sako na harĩa he makanika makoragwo hau ndagereire na hau nĩ athuri atakwa na ndathiũrũrũkanga Nyeri ibethe Nyeri ambĩrĩirie ha Nyeri ambĩrĩirie Marwa waringa itikire acania rĩ ũkaingĩra Nyeri taũni na ĩgacoka kuma hau rĩ wambatĩte mũtambũrũko rĩ ũkũrekeria gwitũ gĩcagi gĩtagwo Kĩhuyo kĩriganĩtie na Cacini kũrĩa Mũiga Kĩhuyo ndĩrĩtetwo Kĩhuyo ĩrĩ Nyeri taũni na rĩu nĩrĩo itũra rĩakwa ũcio nĩguo ũgĩthiĩ na Mũiga ũgĩthiĩ na Mũiga rĩ warũga embassy tũhakanĩire embassy mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ũthiĩ Kĩganjo wauma Kĩganjo ũke ũtwĩkanĩirie Nyeri taũni ũrũge Kamakwa ũthiĩ ũrĩkĩrie handũ hetagwo Mũthũa-inĩ tetu mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩanda naho tumĩte handũ ha gwĩtwo Ithengũri tukambatĩra Ithengũri tugoka Rũrĩng'ũ tugoka Karia tugathiĩ Gĩtero tugathiĩ Gĩtathi-inĩ Kamũyũ Kĩhatha Ihwa tukarĩkĩria wenda kũnja hena maitũ mũkũrũ hau Ihwa wenda kũnja no rĩu Ihwa ĩtetwo aca Ihwa primary rĩ
polling station ĩrĩa ĩrĩ Ihwa primary nĩ ya Nyeri town. Polling station yatetwo ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie hau Ihwa ĩrĩ handũ hetagwo Chania, na nĩ ũrĩa hehithĩte rĩ andũ a kũu mahetaga Migingo. Na Chania kũrĩa nĩ kwa Ndeto. Rĩu Chania nĩ kwa Ndeto. No akĩra nĩ njeraga ndaugire atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Maina, na niĩ nĩngũceraga tondũ hena kaũndũ mũtegwĩka Maina kwa kũruta wĩra ũrĩa mwetirie mĩaka 5 tondũ kwĩna andũ marehithania siasa-inĩ, nĩguo tũkwaragia na Kamau no atũkora twĩna andũ marenda kwĩhitha siasa-inĩ no gũta mũndũ handũ ha aute wĩra ũrĩa kwa mũhiano kwĩna ite 5 mwathurirwo ici MCA ute wĩra waku MP nyina county senator na governor. Icio siasa ti national, nĩ cia matũra-inĩ, nĩ kũrĩa matũra-inĩ na andũ matige atĩ waga kũruta wĩra wĩhithe na siasa ithe kana nĩ cia mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ no nginya kĩ andũ atũmarore na rĩu toguo moka makatwa nĩ gũkũrĩa ta ũhoro wĩgiĩ kĩharo kĩa ndege kana gĩa kirwo ũguo ngwĩciria icio nĩcio na twarekanĩra ũguo na Kamau tũkwaria ũhoro wĩgiĩ development nĩguo andũ matikehithe magacoka gũtũra maũndũ mangĩ kwĩna wĩra wa mĩaka 2 na andũ acio wa ng'ombe Mũgĩkũyũ nĩ amonete akahũra kunga werũ na cuka mwerũ ũgatua ndũronwo no akeigua tũgacera tu oro ũguo ndoĩ rĩu ta ingĩ gakinya kwa maitũ rĩ ndũngũgera Kiambu kwa Alice agera Murang'a tonyaguo Kĩrĩnyaga ũguo Nyeri ukona maũndũ kana marathiĩ na mbere na barabara ya gũthiĩ Nyeri ndĩronia ĩthaka mũno ĩyo one marketwo na nĩ ũkĩgera Murang'a rĩ haha Kabiti rĩ nĩ mwena ũmwe nĩ Gatanga ũcio ũngĩ nĩ kwa mũmbunge wa Yata Ikamba nĩ Machakos. Mheshimiwa Aris tuma no kugaithania karibu sana Mheshimiwa Aris nganga Thikawan ndakena ndai tukira utirona riri nyumba iria irako kuria gwitu Thika cia haria Makenji na gĩcoko ũguo ndĩratonya gwaku ndona handũ nyumba irako karibu sana. Asante sana ndakena gũkũ University ya Kimuri nĩngenaga rĩrĩa ngĩtwo na ndakena rĩngĩ tondũ ndakorwo ngĩheo kamweke gaka gũkongeraniria na arĩa othe mathikagĩrĩria university ĩno itũ ya Kimuri na ndĩrenda gũkwĩra njamba ya rũrĩrĩ ũrageithirio nĩ mũtungatĩri ũmwe kwendete mũno ndingĩkwĩra etagwo Naftali na Naftali monaga university na kĩmwana gĩake akoragwo able differently but the young man loves me very much akinya harĩa no wĩra baba wao nĩ ndoka but anyway niendete gũthikĩrĩria mũno tondũ andũ aitũ nĩ mendaga kũmenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ na rĩrĩa ũgũtwĩta haha tũkaria maũndũ marĩa mothe mekuna na kũrũnga icũrĩ kũrĩa kũmwe ciraima kũrĩa andũ mataramenya wega ta rĩu ngũkũhe example na nyũmba icio waigani ũronire Thika na nyũmba icio nĩ nyingĩ mũno niĩ ndĩna maita 3 na muthenya wa ira nĩ ndĩronire senator wakwa akĩra andũ atĩ mũtikagũre nyũmba cia thirikari tondũ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka anga gũgakorwo kũhiana ngona no the same thing andũ marĩo matikeyandĩkithie na SHA na ingĩenda kwĩra andũ atĩ kĩratũ gĩturaga ũrĩa ũgĩkĩrĩte ti mũndũ ũcio ũngĩ mũndũ wothe wĩna mũrwaru kũrĩa matũra-inĩ mũndũ wothe wĩingĩrĩte thibitarĩ agakorwo eyandĩkithĩtie na akarĩhĩrwo mũndũ ũcio ena testimony very different gũkĩra mũndũ utarwarithĩtie kana mũndũ wĩna insurance yake ya kibinafsi insurance yake ĩtarĩ ya thirikari ũcio no ahote kũguthũka wona arwara kama mwana wake arwara akahota kũguthũka no we na mũingĩ wa andũ arĩa tũkoragwo tũgĩtongoria no ndĩmere atĩrĩrĩ kamũira wĩrĩtwo onawe we mwenyewe haku woe ikinya rĩa kwenda kũmenya kana nĩma katima tondũ ũndũ ũrĩa ndathikĩrĩria mũno nĩ wamenya andũ arĩa maigaga okorwo ndigũkinyĩra maembe nguga mothe nĩ methi na ti meru na ti mega. There are people who are like that tondũ ndirĩ hori no ona inyuĩ mũtikũrĩa no gũciĩkĩra mahuti aikotinie onawe nĩgetha ndĩciĩkĩre no on the process rĩ makariganĩrwo nĩ mũndũ witũ ũgũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka na handũ hanene mũno atĩ mũthenya ũrĩa na njũĩ nĩ ũnjũragĩtwo haha atĩ mbeca iria tũratinio mũndũ ũgwĩtwo Waihũra tũrarĩhaga mbeca cia NHIF 1,700 no mũthĩ tũrarĩha ici cia insurance ĩno ĩrokire milioni 30,000 na ingĩkwĩra kaba ndĩhe 30,000 maita 50 na mũndũ wa kũrĩa wathurire kũrĩa gwitũ Thika
akorwo ni arathi thibitari na agateithika ona tondu ona hindi ndi ari hangi na 700 no nguhurirwo thimu no kaigwa that is a genuine case ugaikia 6,000 ugaikia 10,000 no ngiokaniriria riga faici turaruta ci hamwe 30 no cigathi cigateithia handu hanene muno tareke ngwire testimony ndiramenyire muthenya wira ndirathomire kura kwa priesthood kwa Bishop JJ arioho niko ndirathomire muthenya arioku na ndathoma he mundu moraigire ko ndendaga ngunure no aka ndirikanitie nathi akiona turaina kana turahunjirio githomo kiega muno kuria kwa priesthood na njuge he mundu morarutire wira raiga mukiugaga ndiraruta wira na mukimihuraga ri reke nie njuge ndirarihirwo 800 ndirai na murwaru rari na road accident ngaiga atiriri ni turamenya ina problems iria twathi na Ivasha na mubunge wi haha nacio angi turari nao turareizire candidate tondu kuu ri turaragia atiriri tiragie kirira tukarirania nayo as na itu twibunge twagirwo ko tukiofa solution and turaikarire thina turanyita PS wa health na CEO wake na chairman wake turamera kura guothe andu itu maraiga kwina problem na problem icio nicio turathi ku address na address ri horo yigie downtime ya mutambo ya network na turacoka turaiga atiriri andu aringi mahotete kurihirwo ni shari ni aria me level 4 and 5 aringi most of the time makoragwo admitted turahota kuga twariririe aria majority aria a primary aria mathiaga level 1 2 3 and 4 aria maingiraga outpatient ita out iria ya kuingira umite tuhote kumiaririria wega na kwira what is teething problem but with time ndenda gukwira atiriri ni mubango mwega na nikio ndaiga tonu watu ita haha na muthikiriria nigetha ndimwire muthikiriria we uteyandikithite we yandikithie na uikarage ugithikagiriria mitambo nigetha ugaikaragwo wina more information tondu iragwo information ire ni kuheaga hinya ugatiga ndeto cia kwirwo na ndeto cia kuigwa na kuja na ng'ania raigire ni thangi ngombe tareke hanini tu itura ria kwaritagwo mathari mweri 26 ri January na ndare hau weekend yori mutimia witagwo Jeni Joki Gacanjari akomete PGH Nyeri biro yari ciringi 350 350 sha ikiriha 200 itura ri tugika harambe ya ciringi 150 o itura riu ri acio mari handu hetagwo Githuri ku Mathari o itura riu ri ni haria kirima-ini ya Githuri Mary Nyawira Mwai akomete Kenyatta National Hospital biro yari ciringi 700 sha ikireha 500 tugika harambe itura ritagwo transformer ciringi 200 Evans wa Nyeri Mathari Consolata Hospital biro mweri 26 itura rimwe andu atatu mweri 26 Evans wa Nyeri 300 biro sha ikimurihira 200 itura tugika harambe ya ciringi 100 handu hetagwo Murika Mwizi itura rimwe korwo tuti andu aya matiare na shari tugia sharagia ciringi milioni 1 na 250 itura rimwe handu ha milioni 1 na 250 ri turasharirie ciringi 450 na bona just tondu tukena heshimwa na ni ngikire Wanjiku maybe no jikie mugambo wa Wanjiku tondu nda njirigite kimuri ida turiganite na mheshimiwa Alice ni hindi athikagiriria ground nigetha agithia kirugame kuria Thika na nyambe ndimwire thengio kwi handu macubire thina wa Thika haria kumira na Blue Post ndagukoroga hu ikarire kamutungi kumexua barabara ni yarika hau affordable housing ni ngoretwo ngiuga no gwicokera ringi tondu mbeca ni cierirwo ni igutinio na no iratinio na gutiri ndungika ona mweri no turatinio na nyumba ni irakwo icio ciakitwo ri andu aithure ke ituihurie twa burai twambe tukorwo nayo tondu twaga kuihuria no ire ihurio ni andu angi ni iragurwo ni andu angi riu ni make choice ungithi poto-ini iyo ri ya boma yangu ri ni ugukora kinya ni urerwo makenji kwina unit 300 iria available tha ici ni ta 24 ici ngine ciuritio ni andu riu ni hakuihuria atiriri ukwenda ugioe ugathi gukombora kuri we kana woe ikorwo iri yaku kiu ni kiuria giaku namba 2 tuthi hau sha no nyende kwira heshimwa o gathina kamwe tu kena sha ino tureta means ino ya gutuma mundu nigetherwo ironeka nigetha mugikuyu ari hio kiria kia okwa ari ha 500 hindi NHF nigetha ari hethi ona ungikorwo mutumia muhonoku wa matha
kana wacwa no honokokirwo tondu ciuria iria urorio ndio no wagwire bũrũri-inĩ wa Kenya ati utonga uthimagwo na kindu kiria mugikuyu akumitie uramba ukoria atiriri uhuthagira thimu ya uikaraga nyumba ihana atia permanent or semi permanent mu mathai we gathuno-ini ri nena ng'ombe cia milioni 10 ri akauga ikara semi permanent mugikuyu wakite kanyumba na roni kana kwao ni kuri kwale ya mahiga arutire hau akauga nyumba ya mahiga akorio uhuthagira thimu iriku ithu ni twirutanĩirie aciari itu ni tumagũire kinya ga kuhihinya aje mone ga kuhihinya ni gatachi gwaku ni kuri thitima na ringi ona thitima ni cia cora wekĩrirwo ni mũrũguo ũgĩkĩrwo equals urari yongire magana matandatu uguo ni no nyende muthime githimi kia uhoti wa mundu gitie guthimwo na nyumba ria raikara tondu ringi ona ni kuracirio waracirio giakirwo ni bura ni sani ni ro kana ringi woete runi na tutie ona ng'ombe ri konivatwo ona cio ni utonga tondu ndakwira mu mathai ugitua gutara household income nyumba ya mu mathai ingiragia 100 tondu araikaraga thuno-ini no arihio 400 kana 600 nyumba ya mugikuyu household income 15,000 no kwararihio 500 ni undu wa hari muthimu turorere hau na kangi ka muico ngirikia entry ya thibitari urathi okorwo ni level 4 na level 5 ukerwa ati wagirwo guka gukui adalifaro ugakirio kai mundu achusaga hari akurwarira ungirwarira hari Thika Stadium ri ugutengeria hau level 4 riu wire tuno kinyongia mbere guthima kongeni dispensary nigetha urifayo leke turitaritu tuthahuthio nao magavana mamenye thibitari iria kuria matura ni ciao thibitari ni ikorwo na ndawa na ikorwo na madagitari tondu ngwiraga thibitari ole ngiakwo ni hakora ngi muthaka muno ne andikwo hau Nderitu Waihura hospital level 6 na andikwo level 100 hospital na mundu aingira kuo ndaracemania na ndagitari muthomu motivated ndaracemania na macini cia kumuthima na ndaraheo ndawa thibitari ni tuhu iyo ndiagirwo gwitwo thibitari na ungithiruka gugu gwitu ukora chemist nyingi ci opposite gate ya thibitari ha thibitari iri opposite ni nyamu ya ni chemist na nyamu ya kuhurwo bica uguo nigetha inegene rithire ritunyitane hamwe ithuothe leke waji kwathi haria uko ni mugeka dispensary akora ndagitari ndawa cie ku ithimi cie hau tondu ngikire hasari ucoke uthi thibitari wirwo ni wagithondekwo no na ndagitari no ndawa thio kagure nja saa ni agikuria consultation ni ndawa wandikirwo cia 10,000 tu ni tutumathina tira ringi ungikora waji kwa kinegena na ni tondu tungithondekwo tondu pesa ikire na ndio macono maundu hitu guthi tukiaragia uhoro wige mainie na tau okusara ndondira handu anake nini mare na accident na gweciria mathire immaculate hub riu gweciria hihi thibitari cio ciothe ikithĩkia stand atiriri tondu na tongoria na no kundeithĩrĩria na tongoria kumoria ciuria tondu riri ni ndatikire interest na kurora projects mheshimiwa Alice na mheshimiwa Maina ngira kumenya atiriri muingi ni ukoragwo ukimenya project ng'ania ri itumagira mbeca cigana na igathira ri kwa muhiano tau barabara iyo ndikire ya muci maintenance ya edra cha charity gakanga guthio guo Embaringo Kimunyoro junction Muiga Bon riu barabara icio ungiciandika ri ni ukora guthie Gitegi Honriva na ki Wendiga nukora total kilometer ni 66.94 kilometers okay wakora kuria complete ni 17.64 kilometers iri 26.8% of the project kogo balance ni ke ni 49.3 kilometers project funding ri ni reko ni government of Kenya igitumira besha development vote ndio mugutura na keke contract sum of upgrading works ne billion igire na milioni 233 igagerio gya taririo cost of maintenance igakorwo ni milioni igana 57 cost of maintenance total project cost ne billion igire milioni 391 ngiri 387 ugathie na mbere project completion date for the upgrade works ni August 2026 so blacktop diame na tamu chitaka no gono mugo tutaithia kumenya ugu ni 17.64 kilometers 28.8% project length measured on site overall gatwekate physical project no physical overall physical progress ni that 1.15% ate mheshimiwa tondu conversation ne joya ndu muno ni marenda
o uria magikorwo mageciria no ndaugaga atiriri hihi o ni undu andu makoragwo makimenya kwa muhiano nie ndatikire interest tondu muciiri koguo bara ino ikari kari besha ni cigana o ni undu ona inyu mubati gukorwo mukira andu aria mutongoragia ati kwina bara ino kwina kiharo kiria uragweta kia na to guku ni kuria guothe mwathurire na ni ni andu aria mwathurire mana maundu mubati maina mweshimo maina mubati gukorwo mukira andu ni tubati gukorwo tukira andu tondu project ici ikiambiriria ri ni tubati gwika mĩcemanio ya public participation na nigetha tugatariria andu niki kirekwo no ungirora bara ino ri yambiririe 2019 niro yambiririe kwaguo yambiririe hindi ya mugathe retired Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi yo tutiari na covid igiuka na economy mabũrũri mothe thĩ ng'ima rĩ ikiamba ikiharagana na koguo ni kwagire na ihinda ria mbeca kwaga cia kuruta mawira maria mabangitwo mbere ya covid imwe ya mianya iria nyonaga thirikari ni yori ni ati kuma tuma covid ri ta thirikari ni twagire gucoka kuri andu tumere atiriri maundu maria twabatie gwika hindi ya covid ri na marugamire ni undu wa uhoro wa covid tutiakihingire mabũrũri tukihinga andu kuma mabũrũri maria mangi mbeca andu makiuga ihi tukwamba kurora andu aitu ona twamwirire tukumuhe turi arata tuma covid ri maundu maria twabatie gukorwo twikite ri macereirwo ri marugamirio ni covid ri ni uyu noyu na ni undu wa gitumi kiu ri ni turabatara gucokera mathabu maitu na matuko maitu mariria project ici ikarika ucio ni undu wa mbere na ndikio rakora atiriri ungiririkana muthenya uria President William Ruto mehitiririo ri deputy president wake ni augire twaingira makumbi ma bururi twakorire gutari kindu no meciria mandu aitu ri gutire mundu woire ihinda ria gutariria andu aitu atiriri ni gukorwo ikumbi ritire kindu ri gutire nyungu tungihota kuhagira nginya riria turicoka mugunda tuhande na tugethe ucio ni undu wa mbere na nikio turauga ona riu wathie mwena-ini wa SHA uhoro wa gutariria andu aitu ati haha ri niho twerekeire niho turongoreirie no nigetha tukinye hau ri undu uyu noyu ni tukubatara gukorwo twikite andu maroria atiriri tumire NHIF niki tondu NHIF ri riria yari na andu aingi biu bururi-ini mugima ri yari na andu milioni 12 na ngiri 500 SHA ri ni ya mundu andu milioni 53 a Kenya ngari iria ya gukua andu milioni 2 ri no ekuwe andu milioni 53 na nikio twabatarire kuma nyumba ino tuthie nyumba ingi njararie no ndu wakere ni atiriri andu aria milioni 2 na nuthu ri mahuthiraga mbeca cigana andu othe milioni 53 ri makubatara mbeca cigana mbeca ici ikumaku tuguciruta ku nigetha tucigirire metha-ini nigetha ngari ino ihote gukua murigo uyu wothe uria tungienda rita rimwe na ru ni rugendo tukubatara gutwarana hamwe umuthi ni ndiraringiriria andu akwa atiriri urore SHA maita meri wa mbere thibitari hari utengeraga kiroko dispensary na health center wanyitwo ni kahoma waigua ka pressure kari iguru waigua gacukari kari iguru tondu ndwambaga gutengera PGH wambaga gutengera hari mutimia gwitu ri uri hau kihuyo dispensary ri etagwo nyina wa mucii tutengeraga hari nyina wa mucii we andikithia SHA ri wathie hari nyina wa mucii ri gutire kindu urariha no nginya ukorwo wikite atia we andikithitie murimu wa kindu urariha kwiyandikithia gutire kindu urariha na ndurabatara mundu o wakorwo ri na thimu ngihota gukanyakanya star 147 hash ni ukwiyandikithia ritwa riaku jitagwo Duncan Maina wa Mathenge namba yakwa ya kibande hau niho yo rakuhota gukinyithia gukinyia nigetha uhota guthondekwo dispensary health center na thibitari cia thirikari cia level 4
iria ciĩtĩkĩrĩtio kũheana outpatient services. Yes. Gĩkĩro gĩa kerĩ nĩ ũthiĩ mũtandao-inĩ either cyber cafe ĩrĩa ĩrĩ hau hakuhĩ hanyu, hau ũngĩthiĩ cyber cafe tondũ nĩ ya mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ ũkũrĩha, kana ũthiĩ kũrĩ community health promoter wa itũũra rĩanyu kũrĩa gwitũ gĩcagi rĩ etagwo Njoki wa Kahũthia. Maitũ athiĩ harĩ Njoki rĩ, Njoki arĩ na thimũ ĩngĩmũhotithia maingĩre mũtandao-inĩ mandĩke marĩtwa ma maitũ, namba ya kĩbandĩ, namba yake ya thimũ, na atũmĩrwo ka message thimũ-inĩ yake ya thimũ kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ twanyita ndũmĩrĩri yaku ya kuga nĩ ũrenda kũregistrwo. Maitũ ekĩre ciana ciake iria itakinyĩtie mĩaka 18 na akorwo irĩ thukuru rĩ iria itakinyĩtie mĩaka 24 itakinyĩtie mĩaka 25 aciyũrie hau. Kuma hau rĩ ambĩrĩrie gũcokia ciũria iria mũthuri wa gwĩkaga atĩa egũtwĩraga. Arĩkia rĩ aheo ithabu rĩa kĩrĩa kũrĩha. Arĩha angĩthiĩ thibitarĩ akome thibitarĩ gwĩtwo Mount Kenya level 4 harĩa Kamakwa, akome Mathari, akome PGH Nyeri, akome Kenyatta kũrĩa Uthaya, kana ona gũkũ Nairobi gũkũ Mwai wa Kibaki, kandi ĩno nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmũrũgamĩrĩra. Andũ aitũ mamenya atĩrĩrĩ kwĩyandĩkithia gwiki harĩa ha mbere rĩ hatigũkinyĩtie mũico nginya rĩrĩa ũrĩtarĩrwo ithabu tũrĩhe. Niĩ ndĩraringĩrĩria andũ akwa atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ta Mathari ndiakũhengerekano wiki ĩmwe tũrabataraga kũrĩ ici mbeca cigana. Mathari twĩyandĩkithia ithuothe rĩ, arĩa matangĩhota kũrĩha rĩ niĩ nĩ ndĩharĩirie kumĩra hau kĩharo twĩke kaharambe wa gatũ tũtigĩrĩre mĩciĩ yothe rĩ nĩ yarĩhĩrwo. Wa kerĩ, na nĩ ndĩraringĩrĩria thirikari twĩke ũguo, andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra ithabu rĩao twambĩrĩrie kũrĩtara rĩu nigetha kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari budget rĩ, tondũ andũ acio rĩ ona thĩinĩ wa NHIF marĩ oho. Nigetha mathabu mao tũmekĩre budget-inĩ tũmarĩhĩre thĩna ũyũ tume. Teke Njoke Kũrwe nĩ tuonire nginya mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa majority akĩaria kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ magerera tũmaũndũ tũu, na niĩ mwene nĩ ndacerete haha Kenyatta Rifaro. Ukona rĩngĩ mũtambo nĩ ũragwa na twĩrĩga kũ-host PS Muthoni ũhoro wĩgiĩ bandwidth ya hihi ũhoti wa mũtambo ũcio nĩguo ndũkagwe onakorwo gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno marakĩregistrwo kĩndũ rĩu ndetwaria ũhoro wa andũ milioni 10 na kĩndũ rĩ hihi no korwo mũtamba no ũremwo. Maũndũ macio nĩ mwaririe rĩrĩa mwaririe kũrĩa Naivasha mheshimiwa Aris system ĩno rĩ ndaiguĩte erorio ciũria atĩ irungu iranyabarwo no iranyabarwo nĩ PS iranyabarwo nĩ CS kana ĩbatiĩ gũkorwo nĩ ĩrũgamĩtie kĩũmbe tondũ ndaiguire kĩũria kĩmwe tu ũguo mũthuri ti Joshua aroria atĩ ndaingĩra rĩ ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũkorwo hihi nĩ ũrahigũka o torĩa bengi ũthiaga rĩmwe ũgaikia ka ATM kana wakĩruta tũrũheni haha gakagwa rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ stable. Kwĩna mbeca irabatarania, kwĩna nĩ kĩũndũ gĩgũtĩki ihinda rĩigana atĩa kũringana hihi na ũrĩa PS yoigire. Thank you. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega na njĩre mũthuri wĩtagwo Joshua nĩ ageithio nĩ mũndũ wa kũrĩa kwa Gaturi wa kũrĩa Thika aiga mũthuri ũcio wĩ hau no wa kũrĩa gwitũ. Mũkũra nĩ mũndũ onaga mũndũ wakwa akaigua akenete mũno ndimenyaga nĩkĩ. Mheshimiwa athi handũ wako mũndũ ona ũrĩa mheshimiwa witũ agakena mũno. Anyway nĩ twarĩ na ihinda rĩega mũno reke njuge nĩ rĩega tondũ aheshimiwa nĩo marepresentaga andũ kũrĩa mashinani kabisa toguo mheshimiwa araiga haha mũthenya wa mũthenya toguo ena marĩtwa ma andũ arĩa othe mateithĩkĩte nĩ ũndũ wa kũrĩhĩrwo thibitarĩ nĩ SHA. Nĩ kuonania mũthenya ũcio rĩrĩa PS okire agĩkora andũ ogĩ hakuhĩ kũmũkĩra tondũ o maragia maũndũ real reality maũndũ mathiĩte kũrĩa matũũra-inĩ na makaheo nĩ andũ ao na no ithuĩ tũhingũraga obici rĩu mũndũ agoka na karũgano kamwe ta ndarĩria nĩ kuonania by the time twathiana Naivasha gũtirĩ ndeto tũtahetwo ya harĩa hothe hena ka problem kana hena na gĩthũngũ gĩtagwo teething problem ya mũtambo witũ wa insurance ya SHA. Njuge atĩrĩrĩ PS nĩ okire na CEO wake na CEO wake nyambe njuge mũthenya wa mũthenya wega tondũ tũtiĩ twamũthikĩrĩria ngĩmũheshimiwa tukiona nĩ mũndũ very knowledgeable o nĩwe watuonagia where the gaps are kĩrĩa kĩratũma mũtandao ũyũ ũkamba gũkorwo na ndĩrĩ no nĩ twamaheire maono ma advice atĩ Kenya ĩno
turi andu ingi muno very qualified uhoro-ini wa guthondeka ma software ciana citu they are very good aikorwo mena problem tondu most of the time ni ra trip ugakora for a long time ugakora mundu wa apply Monday agoka ku benefit Friday kana Saturday karite ni kuonania ndeto icio ni twaririe muno na tukiona mutambo ni uratureti down ukonaga andu ingi maraiga ati no toria ndakwirite last week uria exam yaimira mundu wothe ni run to the network ugakora to the portal ugakora ni yatuika overwhelmed ikamba rimwe ti undu yukaga rimwe yukaga error kana rimwe ukaigua gutiri undu uragucokeria ni wa apply gutiri undu uracokia kiriti uguo ngathitie hau nitwamerire marore maundu-ini macio tondu at the end of the day na haria tukinyite in the mwaka wa 2025 twagirwo kuona systems irahota ku hold data ya andu enough na wakeri uria twaririire na makiuga they are looking into it actually they are looking into it yeah they admitted that day they really admitted all the gaps because they wanted us even to help them onithini mendete ona tumateithie nginya kuria marenda tuongerere mbeca ici uraigua ni turaruta ri tuongerere mbeca tondu mbeca ti njiganu iria turegistrate so far na mbeca iria andu maretia tareke tuiguane andu ama registrate taru mbeca ici uraigua 3,500 kana ungi 7,000 it is not ti njiganu compared to requests iria ititio ni andu taru uguo Mr. Mathange muheshimiwa aigari wakora he mundu ucio urarihirwo 100,000 macio aiga 400,000 ukona 400,000 nake kwa ihura tari ucio turarera gwa testimony ira ararihirwo 800,000 ungi ararihirwo 1,000,000 ungi ararihirwo 100,000 so wona wonganiriria mbeca ici ciothe requestetwo ni andu cirarihwo ri na mbeca iria cirogotetwo kuma kuri andu ri ukona iria cirogotetwo kuma kuri andu ti njiganu gukora cikirihira riu mundu wothe na nikio marokite kuri ithu gutwira atiriri ni turenda mbeca riu mutandao ni tuhotete gukorwo twandikithitie andu no tutire na mbeca njiganu kia uko tukimarihira so that one is one of the problem na nikio riu haha muheshimiwa agokira na tugokira bunge haria twagirwo gukorwo tugicoka bunge guthie either na supplementary iri eroka kuongerera mbeca ingi cikorwo cigithie na njoke njuge atiriri kaundu kangi uguo muheshimiwa araigite ni urona andu mathie kliniki nigo tumitaga ya haria very haria tumite level 1 kana level 2 andu ni marathiaga riu aya walk in walk out hakorwo hena thina turamera andu aria ingi majority of Kenya ni walk in walk out twariririe hau muno ha walk in walk out acoka ngaiga atiri ha Mr. Joshua aria uhoro-ini wa me testing ni kuga atiriri ni ari siri ni uyu ugithie hari ha me testing ri ni hari urerwo heane information nigetha yoyo ni system nigetha system ihota gugucokeria ngaiga atiri ona hau turaigire turore muno na tondu system ri ti mundu ati ni muri cokanirie nake system it takes what it is given yoyaga kiria yaheo not horo education funding no tugukaho ni tuguka education fund ona me testing ona no tugukaho ona no ndigukwira twi MPs especially akirima ura turanyita ni turothe turathi kwi president turaiga me testing ya education tuguka hau ne hinyiriria andu agwito na also that one is been looked into like turiki ha me testing ino ri ugakora ni worio ciuria ingi ciri kuhinyiriria gwakinya ni kuriho na kwira gwatiriri he githungu kera gwatiriri garbage in system in network garbage in garbage out you understand wamehe information ni oire okumeheri umenye results cigukorwo cihiana uguo ingimehenia niguo ndigatiri ungime misread ri igukuhe information that is misreading you so ngaigatiriri haha wona hakinya me testing ri turore some of the question tore njugire no ngoro njikaraga nyumba ina tairu thaka muno ina ginya gypsum no ni ya gukombora kana nia ona ne kuhithia gwetagwo ate ucerete kwene no ndagike worio kuria uraikara na hindio ucerete kwene mwina mamu wanyu ni mwahingiirwo nyumba mwambite guikara kwa mheshimiwa Mathenge for the time being kurahoya uraro no wona riu no tondu uma honest enough because Kenyans are honest because matiramenya so they will give you whatever information that is being asked that time no matiramenya the implication that ni turaiga ati ma revise o toria kwirirwo he andu angi mata value aga guikara nyumba nene no mena ng'ombe ciumite guku ciga kinya ndimenya ko ona nyamuici ona digiri na ngamera ngiri na yes no gakora ithuiri
rä ithu andå a makari rä atä kana nä å thiaga na ngari kana å thiaga na means you see that me testing ä yo no nginya tuä revised. We discussed it and we agreed it is going to be revised the same way on a higher education. Mwezi mwatano kau he kä å ria ngwendaga å harä ria atä rä rä mweci mwarä kia ä no nä yo conversation ya tå batiä gå korwo twä nayo nä guo tuge atä rä rä ta rä u rä na andå nä ndona ona makä andä ka må no na no wega ndona meciria ma andå gå kå å horo wä giä healthcare system ya å rä a ä rauga hena må ndå anjä rohoro igie barabara cio naona marambä ria kwaria ikagå rä kau kwendaga kå rä kia atä rä rä na no tå kahithie ona å horo igie gä thomo ta rä u nä å ndå wa ciana ikä ihå ria education funding maå ndå maya rä maratuä ka nä legislative atä no nginyagia na må ciå ria ici imwe rä o må kä å ragä ria na Naivasha rä nä ibatiä kå rio thä inä wa mbunge. Yes. Haya no wega må no ngarana å ndå å mwe rä ingä enda kwä ra andå aitå nä atä twaima Naivasha rä harä maå ndå merä tå raiguanä ire na ta rä u ndauma haha ndathiä må cemanio wa task force ä rä a arathondekerwo nä president kå rora å horo wa aruti a wä ra a mwena-inä wa å rigitani kana mathibitarä-inä tondå nä twä andå acio matå ire mä gomo wakoragwo thä inä wa health committee ngoragwo thä inä wa health committee Okay. nä tå renda rå cio wehere å horo wa andå arä a mandagätarä nurses na arä angä kugaga atä gå tirä rå honge rwa kå rå mbå ria maå ndå mao ta å rä a tå rä teacher service commission kana police service commission kana parliamentary service commission å guo maå ndå maya no tå rathiä tå gä thikagä rä ria na tå keyå ria tå ngä ka atä a haha ha må tambo rä andå aitå metä kä re ndä mahengerekano na kä rä a gä atå andå moragia Safaricom yaheirwo wä ra nä kä Safaricom ä rä må tambo wä tagwo Mpesa må thenya å mwe rä må tambo å cio system ä yo rä ä hä tå kagä ra transactions milioni 10 na ngiri 300 må thenya å mwe ndå ratara mbeca just transactions andå arä a mekaga mathogoranaga kå hä tå kä ra Mpesa kuma maitå wanyu milioni 10 na ngiri 300 må thenya å mwe mwaka wa 2023 rä thogå rä ä yo rä yarä thogå rä bilioni 20 no andå aitå maririkane Mpesa yambä rä irie mwaka wa 2007 koguo ä rä na mä aka 18 ä gä gakinya haha tå rä må tambo å yå wa carä wambä rä irie rä mwaka mweri wa October 2024 koguo nä kana karä na mä eri ä na kana gaka ona gatiumä te nyondo-inä ona gatirä karakundio kä ndå kä ngä tiga tå maä no atä rä rä nacio lesson iria twathomire Safaricom yathomire ä gä thondeka må tambo-inä wa Mpesa rä nä batiä gå tå ma kana gaka ä tå he karä kegega gaciarwo karä na kiro nyingaingä tondå kambuni ya Safaricom rä na nä ndigå kä å rio nä Evans rä percentage ya ngå cia kä kana 39 nä ya thirikari ä tuko hihi nä mabatiä gå teithä rä ria na technocrats gå teithä rä ria system ä no ni rä u tiguo ä yo nä yo ndereti ä rä a tå reka atä a hau nä ho tå rä å må thä kå må ria atä rä rä kä rä a gä atå mire mwätwo nä thirikari rä må ke må teithä rä rie må tambo å yå rä nä tondå må rä na må tambo å ngä å hå thä kaga nä a Kenya no må thä andå aitå maririkane atä rä rä nä kå rä hä ndä tå geragia gå thogorana Mpesa-inä tå gakora nä ĩgwä te ona rä na mĩeri 10 na mĩaka 18 magatwandä kä ra no kä rä a Safaricom wä kaga å tiganu wa Safaricom na thirikari na nä kä o twarakarä te Naivasha Safaricom må tambo ngä gwa ona bengi yaku må tambo ngä gwa nä gå tå magä ra ka message atä tå rä na gathä na må tambo-inä wa bengi ona nä matwä raga atä rä rä kuma rä na nä tå kahinga kuma rä na nginya rä na ona Kenya Power githä thitima ndä oraga bå rå ri må gima magatwä ra nä hä gathä na gaitå kaumä rire hana må terere mainjinia marä kuo rä u rä ministry ya å gima wa mwä rä na SHA må tambo wao wagwa thikå inya makirä ki no gå tigä andå mandä kä two a communication kå u waihå ra må thenya å cio rä mweri 14 minister wa ũgima wa mwĩrĩ arĩ na message kuma thimũ-inĩ yakwa ngĩmwĩra mũtambo ũyũ nĩ ũgwĩte na a Kenya
kwanza aria mathiete Kenyatta mundu etagirira mieri 3 na agigakinyirirwo muthenya wa guthie clinic ri mariku makirite mutambo nduraruta wira gitumira minister gitumira PS ugwetwo Kimtai gitumira chairman wa SHA gitumira CEO wa SHA na gitumira CEO wa Kenyatta ugwetwo Dr. Kamuri na ndamerire atiriri you owe Kenyans an apology. Okay. Leo ni ndikio ndirarakarite by the shira mutumia ucio niraherirwo shira turerire Kimtai ucio shiraga kweheria na turi nake bunge muthenya wa wena lazima hiyo aga kweheria muthenya wa wena gutiri ndagaikara gikaro kia bunge do not be a PS. That is good. Thank you. Taburuga riu tekejuke hari wena ndakena na notende muno kurigiriria andu riri conversations ici tuhinyagie maundu me muoyo kwa muhiano toguo ati ne mathie Naivasha minister akerwo ne guka ne kweherwo kuhera guku itagwa Afya House ukaguku twire nikikira guku kwa ministry ino ni conversation ifati gutoro hari maundu mothe kauntu twario ho ingi ugima wa mwiri uhoro igi githomo ri nitaguo na ndakena by the way no tugucokerera hau hari riri marigitari arata kwa majira gatiri marenda kweherio county me uguo iga ta health commission ri tondu maita maingi ati mbeca cia uri ciukanagia na nginya cia maramu yukana uguo guguo ati riu gukuriga governor kwenda gwika ati either kana gwita maramu kana mishara tuma kauga ati no horo igi capacity ya riri githomo kiria governor hihi ena kio kwa muhiano ri gikiringithanio na mundu ndagitari gukoneka ati ta meciria macio ri ta matangitwara no ria kwagireire makauga ati rehe ithuire ne turehwo ne tutwarwo ugu kurerwo ruhongeru na ni wa mbere no nyende ugu togoro igiriri Teacher Service Commission guku kwa na kwa macharia ni kuna ona tukirona na system ino ya tugi atiriri marigitari ri atia tu behire nao marigitari mararihwo ri tukimone thiini wa thibitari Nyambe ujitikirie ngwire na ndagitari ni tumwendete muno no that narrative ati ni turenda kuongerera commission yingi in fact yagiirwo ifingwo na tari rabiriria ya kondereta gutuika kai kurudia wira na niki o toria kwiraga atiriri kana narrative kau gakwendia ati ni turenda kuongerera icigo cia bungeri ona kagairwo kafingwo ona gatari karabiriria you know why Kenya nikuo tucubaga maundu na kwenda gukenia ucio ungi we are overrepresented juragia atiriri gicigo kia bunge for example ya Nyeri town kana gia Thika town ri angikorwo ni kinene ri ugithi kuri America ri mena state ikorwo ire inene na tungi tunini githurano gigitarwo ri ukora kanyamuta Alisaka ri kena vote 4 no California ri ina 55 tondu ina andu aingi uguo noguo tungira mundu ku define a parliamentary vote na ndarakorwo maita maingi to define a parliamentary vote tumire equals gachiko karia kanini muno tuge ta 50,000 voters nigetha mwezi mwali cio kwena andu 200,000 ri ebunge gataragwo ni kura 4 mwezi mwa walo iruri ebunge gataragwo ni kura 8 mbeca cia okwo ni CDF no iguthi na mbere ri ikigayo kaheo maita mana ucio noguo tungiramo number 2 angikorwo commission ya madagitari kana ya limu kana ya bunge ikurehwo no mbeca cia kurani commission iyo matinagia rio ni sawa sawa no ti wajiko guthondekwo commission no ire tukura ta marigitari mekubatara ruhonge rwao atigo nima okwo ni marabatara ri toria kuri Law Society of Kenya mawakiri niyo marihaga mbeca cia gusustain ruhonge rwao abunge nao ni marihe autani ukwenda ona meherire TSC ikorwo ho no arutani magakorwo niyo marasustain ruhonge rwao abunge matinio rwao tondu ni rwa gutetera interest ciao ti interest cia wajiko no ti muthondeke commission mucoko mukuithia wajiko no ni commission ya gutagira marigitari we ona mundu ndagitari wothe urenda kureason ena burden ya wajiko no etikiri uguo commission ni ikorwo ho ni sawa o toria ko turi irugamagirwo ni aruti a wira no ti wajiko atinagio igoti nigetha rani commission ndakwira atiri ntwahitirie muno kinya katiba eno gutwara commission kinya ati commission 17 kinya kuri ngitagirira andu marumane itukoragwo igituirio uguo na gatosi ete atwira wao nukurura ale mararumana mamete na haha surely we can do better nyoke jugi atiriri andu aria athure ninde maiguagira tha including the president na amenya niki andu aria athure no kigeranio kiao kimakagwo after 5 years na kimakagwo oigatithio kana ogicokio no kuri andu makoma mandikitwo a thirikari no matithigeragira ka vote karia ka wajiko na nio makoretwo mahingirite burutio taru gutire ministry tari mundu etagwo director communication kinya ministry ya livestock ina director wa communication kungikare ho muhu ati ngombe irathecwo ni undu wa guthuria ri arari ku atariria andu amere itirathecwo ni undu wao nigetha propaganda ithi mbere ya communication ri official communication ri what were they doing magoka
mutumia guthi ku protest ri na nikio ngura rimwe ku defend thirikari no go ni undu ria muritite gutetera saitani tondu wa riri ndo ngirigithania thirikari na saitani let me tell you ndagwa nita gutetera mutumia athi ku protest Mheshimiwa Alisi ni agoda gutetera thirikari mutumia ara wathi ku protest ri Mheshimiwa Alisi ikinya harona he mutumia ara nyanyitwo inyo wakirigwa atiriri kaya andu ari kaya mendo kundutuhiria wira sometimes ni tufiraga ni undu wanyu tondu wa riri ireka mahitia okiroko wokira ihitia gutiri ngathiti ungioya wage kahitia fani ino kahitia fani tareke gwira kaundu gaka ni ugukona na njira nene muno Mheshimiwa Deputy President former Rigathi wa Gachagua gutiri undu ungi enaguo tondu ni aumire wira-ini ucio na ngehura uteti ni wajuria kana this is the discussion we want to have Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ona ngehura uteti kuma kiroko kinya hwaini na arokere muthenya ucio ungi ucio niguo wira wake as of now tondu ni aguteirie the official duties no andu aria athure wira wa tuwa taya yes tuwa kurumirira kuhura uteti tariu barabara cia maure contractor macokete on site kuri mundu uragwa uguo barabara ya kuma Kenya na guthika ngari kwa bataja binire ndironire ina na mitha ici ni turerwo uguo barabara ino ya marwa ri ina keno guthi marwa ndonye contractor ni acokire kuri Kenya ngari haria karati na haria hakwa mite ni ukura ni ambiria kuruta tuwira ni turerwo uguo ungithie ino ya guthi na ifasi ino haha ungithie ni ukona da size ya ndu ni yambiria gucoka ona arari ni turerwo uguo no twa uraria horo wigie ati ona ari nao tondu tomena andu a communication mandikite ri nona mabati ona ukorwo magituriha twario tigana na heshimua even the communication officers in the political whatever representative office ri no bako communicate maundu twake ena mucemanio rucio ena ki taru gwe kindu gitagwo delivery unit ona mundu ria we delivery unit iyo ona ndawe media koragwo na kokia tarĩrio wanjiko wira wao no kurutaga tufuraya ati tuikio group ine tuciyo muthungu wa riro so igicagire ari menyera kufuraya ici ati kwandiko no mwari wa thirikari etagwo Isaac Mwaura ndagitari ni getha kaundu kati koreri ni oru muno gukorwa ati Rigathi wa Gachagua no uraseti agenda ya thirikari it is extremely sad in fact oko kundu twagirwo kuhoerwo to deliver from ni uguo ati Rigathi wa Gachagua ri aragia kiroko andu ari othe magirwo ko makiruta wira makanina thiku mugwanja magicokerio uguo kugite uyu ni muteti arahura ciatha ciake angikorwo aracaria thirikari ya 2027 ri ena kihoto tondu ino ni ingatirwo ithuĩ twi thirikari-ini ri aheshimua ri ithuĩ tureka atia thaa ici niki turatengerera uria Rigathi wa Gachagua na andu arĩa kunyitana nao moke 2027 what are we doing now na ngirikia ri njokere gaka na ngire kaundu ndakuhete he muthuri umwe waumire gwake kiroko tene muno Mheshimiwa Alisi akiuga athi gucariria ciana ciake nyama no ndatigire era ciana ndathi gucaria nyama ciana ciokira kiroko cigikora he baba ndare nyumba he na gutire breakfast mathaa marangi magikinya he baba ndare aroka no baba thire gucaria ki nyama gwikinya hwaini thinacara baba ndare aroka na ni mahutire makihinga gate makiuga nawe uguikara nja riu ithi agioka na nyama gate-ini ri akorire mucini uhingirwo muthi mwire ara mwe thirikari-ini mutigathi gucaria nyama na mutirera wa njiku mugoka 2027 mugakwa ni kuhingirwo mugakoma nja na nyama cianyu atiri Mheshimiwa Maina wa Mathenge communication na riri na feedback gutai na marakara kwa muhiano ri wewe ndagitari kiundu giki tau kia ng'ombe guthecwo njanjo ri tau reke nguhengerekano yako ni mwene ri ni njendete horo atu tofa tukira na ndagitari ri he madam wetagwo is a veterinarian nguri kana ritwa riake ngimuria itanjira atiriri ungenda kuiga either hamsha kana ndofa ri ni thecagwo njanjo akinjira niki mone ya climate ikiaga ni yakena ikinaga ni yakena eheni cibataraga anga ndaci ya njoka akindarira tu maundu no hau hati na thirikari eguo horo wigi we mwene ri ukienda gwika undu ri ukaigua kwina hihi ona ringi ciahota guhanginya kindu ciringi ngiri 20 niki giki kiritu kirari ku gia gutariria nayo njanjo ri ni ndu ndikano kaundu ka otona turuga horo wigi riri wathi na kucia na ire ci thiini wa university ri education funding wakora niki kuriona mukayo no kundu guku Mheshimiwa Maina ri kwina andu mararihwo mishara na ngari iria cietagwo nyandwatho guti undu ungi munene wira wake tu ni wa gutariria na to uguo
ni mundu qualified kundu guku ri kuna eweretwo odimanya kari witagwo delivery system ni ndiwe ati athiku igitagwo aga delivery unit gucia ndio kana karuhonge iruhongo ine ndio kana rwa ratongorio ni former CSO riu wathi horo ingi githomo ri na twina minister ukaigwa ndeto icio itirahinya na ninge gakora project ni nyingi muno tutanarikia icio ciothe ninge ruga kora mutambo wogima wa mwiri communication ri mugwika atia nayo no wega muno ihura uhoro wa mani atiriri thirikari na ndiwe kana no ngwiciria ni thirikari ciothe tondu no ngiririkana hindi ya Mwai wa Kibaki nirio wabici ya government spokesperson kana spokesman yobirwo ungiririkana miaka 10 ya retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta giti kiu gitina ikarirwo ni mundu no ngwiciria ni ho athondekeire government delivery unit no unit iyo ri niri woje wa kumenyithia a Kenya kiria thirikari ireka ne mamenyithie mbere ya andu a muhuhu riu delivery unit ino ri woje wayo ni ati hindi ciothe ri handu ha kumenyithia andu ri yumaga andu a muhuhu thutha ikigeragia gucenjia maheni maria merani urauga uhoro wa ma ucokagera uhoro wa maheni maya wege koimira ri mambaga kuingatana na maheni maigatana na maheni mona matira makinyira ri nirio macokaga thutha makauga riu ni turute ma na kuguo ri nderwo atiriri tikiri tuoro hanini niguo ona ni turarengo igoti ria 2.75% yukane nderwo atiriri rito ikarithie hau ndumeri ya onjoria yage gothi na ni turongereirwo kagoti kange ona horo ingi magoti naguo atia nire andu mariahererio uhoro ingi magoti na kaundu kange hitu gikiria tono horo wigi nyomba andu mugaga atiri acha ona kuru mbeca ni njagari ni tondu nderitu ndirarengwo mbeca kana mundu uri ongiri na ndina nyomba ndirenda ri ndagita kuyuka ni ngwenda niki no ciuria hihi cia communication ndio tuko tugikiri tugicokera kaida kare hatu na Joshua Mwangi kuma kure mwena wa Gaturi express mwena wa kure Kiaro Mheshimiwa Alice Ng'ang'a Thikawan na ningi Mheshimiwa Duncan Maina wa Mathenge tugikiria tugicokera kaida kare hatu tugicokerera ikereka ritu ria keri no ndakiona andu no marakiaria guko maundu ni maingi heka undu gutaragia tau twageria kuga uhoro igi feedback ati ni kwautwo wira kwina mahitia tama toro cio wa cira riu tocio wa mutumia cio wathiete kuria kuri minister ya health no eherio kado no eherio no ufatie gukorwo agitariria maundu macio twerwo ni muthuri uyu ati wira uria former deputy president na ucio ni wira wake 100% agetha thirikari 2027 no na nyugo twikate riri na nyumu tufatie ko preoccupied na ho hicio kana mfatie tondu ni nyumu wabici ego tugire mundu wothe tondu ithundo ni mweri 10 wa kanana 2027 mbeca ici murari huori ni ate tugutigirira ati na nyumu mwaruta wira uringaine na musharo to muri hagwo wega muno mundu witu itiguo ni turi hagwo wega ucio ni horo wa ma tukuranitie atiriri kwa ihinda riri ri ni atia tureka na tariu gitumi kiria kiratumite tuthie Naivasha ta bunge ri turari kindu gitagwo igeta monitoring and evaluation tondu riu miaka iri ni athira ri kuma riria twathurirwo miaka iri na nuthu ni athira kuma riria twathurirwo miaka iyo iri na nuthu ri turutite wira uhana atia niko kwega na niko gutari kwega hari maundu maria ni turaugire mawatho tuhitukitie no ni uradirikana speaker ni aratwirire kuri mawatho mangi 28 makinyite bunge na makwamite kamiti-ini citu na proposals magara meri tukwaria turaririria na proposals na petitions
tutirauga maundu maria mega ona ithuĩ nĩ tũrethiba tukauga haha tũrĩ na wonje haha nĩ tũmaĩrĩire haha nĩ Akenya matirĩ akenu na ithuĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire thirikari-inĩ yothe na hihi ũmũthĩ rĩ niĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na ministry ng'ima gũtarĩ ũndũ ĩreka ũngĩ tiga gĩtũ gĩtagwo monitoring and evaluation na assess impact ya maundu maria mothe thirikari ĩkĩte nĩgetha ũmũthĩ rĩ njoke ngerekano ya housing fund ũmũthĩ rĩ turauga affordable housing nĩgetha Akenya magĩe nyũmba nĩguo ũrĩa ũngĩenda kũgũra housing ũhoro wa gwaka manyũmba warĩ manifesto-inĩ ya UDA na warĩ manifesto-inĩ ya Azimio koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ hakuhĩ Akenya na atongoria othe rĩ nĩ maiguanĩire nĩ kwagĩrĩire tũroranĩrwo ha njĩra ya gũcaria mbeca cia co-implement project ĩno mabũrũri marĩa mangĩ marĩ nayo rĩ mekĩte atĩa twathomire na mabũrũri maigana wa kerĩ tũgũthoma bũrũri ũrĩa ũrĩ na tarĩu Singapore nĩ ikoragwo na housing development ĩkagwo nĩ thirikari no kĩrĩa andũ mekaga nĩ atĩrĩrĩ ũka apply rĩrĩa ũkenda harĩa ũkwenda rĩrĩa hagakwo harĩka rĩ ũkaheo ũkaassign nyũmba yaku no bũrũri wa Singapore rĩ economy yayo mwĩrĩ wayo rĩ ũigana wa Kenya thuti ya ng'ombe rĩ no ĩkĩrwo nĩ Julius rĩu koguo rĩ twathiĩkia gũthoma rĩ nĩ twacokire tukioya kĩũndũ kĩu tũgĩũka adjust nigetha customize domesticate nigetha kĩiganĩre thuti ya bũrũri witũ ona ũmũthĩ rĩ mwaka ũmwe na nuthu wa housing fund rĩ mũndũ woete mortgage tuikara arethera we mwenyewe nĩ abatiĩ kũrĩha housing fund kĩu nĩ kĩũria tũbatiĩ kũrania ũmũthĩ by the way ũndũ ũcio nĩ ũkĩte mbunge rĩu nĩ ũmũthĩ rĩ ciũria icio rĩ ndiakwĩra kuma ndauma Christmas ndoire Nyeri andũ nĩ maroka magakwĩra maũndũ maya nĩ maratwĩra maũndũ maya na nĩkĩo gĩtũmi gĩa twacoka mbunge rĩ nĩ maũndũ marahingũra rĩ mbunge mweri 11 na tarĩu tũrathirwo nĩ speaker atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa wena tũcemanie na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na andũ a SHA twĩrane mĩeri ĩyo ĩna SHA ĩrutĩte wĩra rĩ Akenya rĩ maroiga atĩa maraigua atĩa igũrũ rĩayo na mweri 11 rĩ tugatwara report ya SHA thĩinĩ wa mbunge hihi ũguo nĩguo kwagĩrĩire kũringana na ũndũ wakwa harĩ kamĩtĩ ciothe nigetha kamĩtĩ ya gĩthomo rĩ onayo nĩ batiĩ kũrehe report ya nyamũ ĩno ya funding model ya university education nigetha kamĩtĩ ya housing rĩ onayo nĩ batiĩ kũrehe report ya ũhoro wa housing nigetha ta mbunge rĩ tũhote kũgĩa na ihinda rĩa gũthondeka na gũthũrima ona mawatho marĩa twahĩtũkirie nigetha harĩa watho ũyũ ũrahihinya Akenya rĩ tugerie kũregaregeria tutige gwĩkĩra andũ aitũ karũri taruga hau atĩrĩrĩ Mheshimiwa Alice na tukĩaria na ũhoro wĩgiĩ nyũmba na ndona andũ gũkũ tau nginya harĩa newsroom aitũ no ndĩrandĩkĩrwo kaũndũ kau andũ marauga atĩrĩrĩ tondũ kwĩ na hustler fund tuti twaheo status wega whether kana naguo mũtambo ũkoragwo hana atĩa na ciarĩ mbeca cia thirikari mekĩrĩte andũ makauga atĩrĩrĩ mwagire gwĩkĩra mbeca cia gwaka nyũmba nĩkĩ itondo aikoro mĩgũnda nĩ ya county nĩ ya mũingĩ itondo kuo irakwo na andũ nĩ marengirwo igoti ndarengwo igoti ndĩna nyũmba rĩngĩ ndirenda nĩ wanyita atĩ ũngĩthondekera andũ infrastructure na andũ magĩe mbeca mĩhuko rĩ atĩ andũ ũhoro wĩgiĩ gwaka manyũmba rĩ nĩo mangĩyakĩra kwĩna andũ mena reasoning ĩyo rĩu kĩũria gĩgoka haha kamĩtĩ cianyu nĩ ibatiĩ gũkoragwo toguo Maina maroiga atĩ nayo kamĩtĩ onayo ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ manyũmba ĩkoragwo ĩrĩ ya housing nake urban development yes kũreha riboti kuga atĩrĩrĩ Akenya nao rĩ marauga ũguo nao hena mũndũ wĩ gũkũ tarĩ kwa mũhiano rĩu andũ arĩa marakĩandĩkwo ta gũkũ kwa mũhiano thaa ici agathiĩ na he sako ĩkoragwo gũkũ kwa mũhiano
akambĩrĩria asave mĩeri igana ona we nĩwe watho wa sako akĩrwo rĩu rĩ mĩeri ĩtatũ rĩ no tuo no one kanyamũ o gũkũ rĩ nĩ karĩ rũhonge rũngĩ ruhoro wa wigithia nĩ magũraga tũmĩgũnda o gũkũ mũndũ ũcio ningĩ rĩ agathiĩ akoya kamũgũnda kanini athiathiia rĩ ageciria nga nĩ agũita tũrori koguo kamũcara gake rĩ nĩ akabangĩire no rĩu nĩ erwo atĩrĩrĩ nĩ ngũkũrenga 1.5 hihi nyũmba itagaikara tiga apply rĩ ndũkuona ndeto ici ta ibatiĩ kũhinyio makĩria nĩguo andũ othe maiganĩre nĩguo ona nĩ mutige gũthondeka rĩrĩ jamio tũkwatuĩka atĩ thirikari atĩ o mũthenya ũrokĩra ĩgethondekera jamio cia kwĩhũra nacio na ũhoro wa gũtarĩria maũndũ o ta ũrĩa tũrauga na ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ng'ombe. Thengiũ mũno njamba ya rũrĩrĩ icio nĩ ciũria nĩ nyingĩ no nĩ njega nyambe njuge jamio ingĩ nĩ kũreherwo tũrareherwo nĩ andũ arĩa matagacoka kwĩ Wanjikũ gũthiĩ gwĩkwo evaluation after 5 years na at the end of the day nĩ ithuĩ tũkuithagio mĩrigo ĩyo because it is happening harĩ igũrũ no nĩ tũraigire ona itũgĩka evaluation nĩ tũraigire twĩ members rĩu tũgũcoka onao matũrehera haifu na ithuĩ tũkamarehera haifu tondũ nĩ tũrĩcokaga tũrĩmeraga nĩ mehia tũrĩa tũrerire PS nĩ ahĩtirie kũnyita mũtumia ũcio tondũ mũtumia ũcio gũtirĩ handũ hangĩ angĩathire kwĩyaria hau nĩ honete handũ hega gũthiĩ kwĩyaria na hatiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma agĩkorwo agĩtĩrwo borithi cimũnyite that was wrong na nĩ tũrakondemirie ũhoro ũcio very strongly na njoke ngwamba gũcoka handũ ũgũtwĩrĩte ũhoro barabara ĩrĩa ũrathire ũrakora contractor na yagĩrĩirwo gũikara mĩaka igana atĩa na kana Wanjikũ nĩ amenyaga indo iria cirakwo nĩ cia mbeca cigana na cia kahinda kaigana njuge contractor wothe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrutĩra wĩra thirikari atanambĩrĩria kũruta wĩra agĩrĩirwo gwĩkĩra kĩbaũ kĩnene kuga niĩ njĩtagwo Kamau wa Njoroge na nĩ niĩ ndĩraka thoko ĩno kana barabara ĩno ngũmĩaka duration ya mĩaka igana ũna na within that one akoragwo andĩkĩte hau kĩbaũ-inĩ akoragwo explainĩte everything njuge atĩrĩrĩ na nĩ ũrĩkirie waiga nĩ ũrekire yani nĩ ũrarũmĩrĩire wega ĩtagwo na gĩthũngũ due diligence nĩ ũrarũmĩrĩire wega ũrona atĩ nĩ ya GOK meaning ĩkũbandwo nĩ thirikari ya Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa nanja ĩyo nĩyo ĩtagwo vote na ĩhetũkagio hĩndĩ ya budgeting process development vote yes development vote rĩu ĩgĩũka harĩa ta rĩu ĩyo ya barabara ĩyo yaimire na barabara ĩyo ona ũkana wona angĩkorwo na mĩaka ĩngĩ that one will be that vote until it will be done tondũ yarĩ ya development na akaiga atĩrĩrĩ ona rĩmwe nĩ watinda ũkĩnjugia magoti maya tũrarĩha na magoti maya maretio andũ bũrũri wĩrũgamagia na magoti ndũkoragwo na kũndũ kũngĩ ũrutaga mbeca no ũngĩrega kwĩrũgamia na magoti rĩu no ũgĩthire gũkomba na niĩ handũ ona let me tell you nĩ kũrĩa tũraingĩrire he hĩndĩ njũru na nĩkĩo andũ marona rũcamĩ rũnene rwa kũhota kũhũra naguo President William Ruto tondũ tũingĩrire kahinda koru mũno rĩrĩa bũrũri witũ tarĩ na mbeca na no nginya angĩa stabilize bũrũri witũ wa Kenya ngaiga atĩrĩrĩ tũngĩathire na mbere he ũndũ ũmwe nĩma na ndetĩkĩra anaona ndĩgire mwaka no wa gwĩtĩkĩra na kũrĩa mũndũ ahĩtĩtie akaiga pole and we move forward because andũ matũragio nĩ kuga nĩ sorry andũ matũragio nĩ kuga njohera andũ matũragio that is how people survive ngaiga atĩrĩrĩ thirikari-inĩ ĩno kũringana na ũrĩa twamĩkorire na ũrĩa twakorire maũndũ mahiana tũngĩrathire na njĩra ya gũkomba tũngĩraregire njĩre mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria Ramu arĩa mekũrĩa gwitũ Uasin Gishu na arĩa megũkũ gwitũ Mount Kenya nginya kũrĩa wĩtagwo Mount Kenya East tũngĩraregire kũrĩha thirĩ witũ wa Eurobond ĩrĩa twakorire tũgiĩte mũno ĩrĩa president arang'eng'anire nayo piũ mĩaka ĩyo ĩrĩ arakorwo make sure tũtikũ default tarora hema country ma defaultete indo ciao ciothe cigakorwo cioetwo cikafrizwo na ndirarĩ haha ndĩrakwĩra to indo ciao tate mũndũ wothe ũrarĩ na kanyamũ gake bengi karagũthirwo na 30% ũguo we mũheshimiwa wĩ haha tũbeta tũrĩa tũigĩte harĩa bengi ũgakora mũthenya ũmwe wokĩra 30% nĩ ciathiĩ ũguo na ciamba gũthiĩ kũrĩha mathirĩ nĩgetha atĩ to stabilize a nation nĩ Ghana ona Ghana nĩ kũrarĩ kũru mũno na tũngĩraregire kwĩbanga rĩu ũguo ũnjũragia ũhoro wa magoti tũngĩraregire kwĩbanga twĩ bũrũri na nĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩguo ũroragwo Africa ng'ima for some reason he power ya Ngai ĩkoragwo Kenya for some reason there is a force that comes from Kenya andũ othe nĩ maadmayaga so some of the magoti maya tũrarĩhana nĩ njũĩ andũ nĩ mararĩra but it is to stabilize nĩgetha bũrũri witũ ũngĩra stabilize atĩ tũtikaigua atĩ poti itũ nĩ yanyitwo atĩ tũtikaigua nĩ andũ monaga tarĩ ng'ano you know there are some things wĩ harĩ ũrĩ ũiguaga tarĩ
maundu matangikika ni mekikaga thiga na mukore ni maraikikire ngwenda kuga atiri maundu ma communication nyambe njuge rimwe tutiko twirite andu itu wega taru hindi ya Eurobond tukiriha turagirwo gukorwo twirite andu itu ngithi micemani yothe ya thika ni kanini kana munene ngera andu na mukamenya tuyohete musibi tondu he mathiri twarega kuriha Kenya ni gukorwo i handu horu muno tuna mheshimiwa tugage kumututireka communication ya kuigana na andu atureta a communication matirega horo wa kuigana gacoka ngaiga atiriri o toria Joshua iga deputy president witu former ucio na right ya kuhura siasa no ni ndirerire andu athika tweguo kona iguru ndirai na andu 10,000 tweguo kona iguru mundu wothe urenda twambiririe uhoro wa maendeleo alafu ndo tukahaisa roli 2027 kuhura siasa because wona twarega kuhurira hatareke njuge ndorete kamera ino andu itureke ndimwire kwendagwo mundu ni mundu wenda mundu agakwenda naturally ni urguo ngai atumbite naturally ona ukijiraga de muheshimu wa thika it is good no ona agitora maendeleo it is good no heko modethia agitora maendeleo ona ni ngikinya smile ndamiambiriria haria nginya haria because of the reception I will get ona agitora maendeleo ri kuu ri ngaigua ngoro yakwe kenete because of the reception that the president is the same ithu ndirera andu itu atina ndirigire ndikwa Bishop JJ ira ni ithu twethire thirikari ya Kenya kwanza utuko na muthenya tukimekira in place andu itu reke twambe to embrace thirikari ino twethete ni tugethe wege 27 no ino ni twamiethire ino twagirwo kuoya kindu giothe twagirwo gukorwo tukimioya kahinda-ini gaka tukirite ki ikamuono na chokerio tathikiriria waihura mwina mundu gwitwo mathenge tondu haria ndikarite thi muheshimiwa ndariho na we ndwariho no example ya heanirwo na Nyeri twi Naivasha twathie raji twarikia guthie raji ri turaheagwo ithari mwe twathie raji mukare na dakika 30 ici ngi cia catching up na kwaria miario uguo off the cuff he mwario muraririo ndiraiga muthenya uria ukaheka muke gaka ningo kakwira andu agwitu uraririo ndikukweta ni mundu no ni mujumbe wa North Eastern aranjira atiriri aratura atiriri turamurora na karitho ka mwena ithu turenda mume thirikari-ini atiriri ini ri wamenya ukienda guthie Nyeri riu ucio ni mundu wa North Eastern uraiga ukienda guthie Nyeri no me access maita matatu araiga ati no ati he barabara ino irakirwo ati no ngigirira ihiga urekora we Nyeri aracoka ni gwaraigire listen ati he barabara ingi ona niho ndiramenyire ati no hitukire Kutus umire Nyeri na he barabara ingi ati no hitukire Murang'a umire Nyeri ati na indo icio ciothe cithiite na mutirona turenda mwambe murakare mutweherere thirikari-ini ona ithu tuhote gwitu guthi gutengera nigetha tuhote kumukinyira ngera andu itu atiriri ndahoya Ngai na ndamuhoya nie tutikaime thirikari-ini riria Wambui we Ng'ang'a thirikari-ini tondu no ngorio ni ciana ciakwa kana ciana ciakwa twakorire tuthiete wega muno na Kibaki twakorire tuthiete wega muno na Uhuru muingirari gwathire atia mukeherera thirikari tukianjia kuigua maendeleo maratwarwo kundu kungi andu itu ni ndiramura president mwaje kumudemand andu itu akirima start demanding president acoke kirima oke aturehere maendeleo maria mari maitu tikuga matingireho mekwo no niki giatuma njugi uguo ndathie treasury ri ndigukora andu ngumuthi guthi gukora mbani ni kuona tukwambiriria rugano kundu kuraihu muno ndathi kuhoya thitima ri guthi kwambiriria chirichiri ri ni twahoete kura nake ni kuona niwe mugikuyu okirire tene akigiria William Ruto ni kuonania ngithi kuhoya thitima ri riu gucokio kwi Wandai njoke kundu kuraihu muno history na kundu kuraihu muno ngacoka ngigatiri mundu ure wina history itu thirikari-ini no mundu ure wina history itu wamenyire ni twokirire tene no William Ruto so ucio niwe twagirwo kurega nake ndagika ino na turege nake seriously nigetha wona okari andu agwitu thika tukaigatiri na muga barabara itu ya muguga ri ni arugamire president witu nigetha a make declaration ye hau taru ndaigatirire waihura andu mahuraga andu ni undu wa siasa irahurwo ati aheshimu waitu matiaragia turaheirwo mbeca iria turathi kuhetukia supplementary-ini for 40 billion cia guthi gukiria barabara iria ciothe cirambite gusto hindi ya kutarai na mbeca 40 billion ndenda gukwira turathire twikirima to nginya tuka advertise ga tondu riu nyumba itu ni ratwikire nini turacira utuku turathire turacaria president nini ndirakwira uguo we uthikirire turacaria president out of 40 billion iria cironekanire ciako gukiria barabara iria cira komete turaheirwo 17 billion out of 40 na 40 ni cia bururi wothe wa Kenya
no turaheirwo, we are about to be half turahota kuma nacio niki turonire atiriri oguo Joshua iga rekere marenda kuhura siasa megari igururi acio marahura cia 27 ithu twahurire ici 22 kurehe maendeleo macio mothe wajira ma model model turathire na ni ndenda andu mathikire model ciana citu ni njura amenya ni yahinyiririka hindio turari ku twi Mount Kenya iyo ri kotangitekera ningi twaruga haria ne ndirota ndirakuhatiriria akenguhithie giki president kwina muthenya araririri ari wasunikisho akira na bilioni 5 no igwire guo ici nacio cia gweto 17 na turerwo atiriri iraitire haraya ri president ya ukorwa agioka Mount Kenya riu arathi North Eastern Russia ena North Eastern riu andu maroria atiriri kura ici 47 ciari 47.3% ri commensurate na riri na development akorwo ni agucera ri nevatie kurehe development iringaine na kura cia thirikari ino gutaka gukuhithia kio ndokari nigo nae wikete na kira gya tuma nguri uguo ri na chairman wa budget ri no anyu ni sawa tugucokia nikirite mbeca icio tuikirie tugacokera kaira tande haraya twina Joshua Mwangi ona Ari Sing'ang'a na ningi ona Duncan Maina wa Matheke na ujire kiharo kane gya tondu na twangi ngwire ndege ya Kanyamuri ngakira gwa tuikirie tugacokera kaira tande haraya eni tugicokereria ikereka ritu ria mwisho na ningiona haina icera ringi riari kuria Western president na ari ku Joshua mbeca nyingi ndonia nginya bonus ya igwa Northern Kenya ndonia bunge aria mareithagia makiuga ati tumatigithie tondu ati nio mendagia mahiu na menda kwendia anga nyamu ciao ciina njanjo ndiuka no iguru igie kwendia nyama riu ri tondu president ni turerwo ni agukari ndiuka ne riu kana muri wa gatatu ri andu mekureka kura ici itwike toho thengi bona Derito na nyambe njuge ati ni kihoto kia president wa bũrũri wa Kenya gukorwa agicera bũrũri icigo cio iria cie within the boundaries ya republic tondu kuu ni kuo mandate yake iri either ni athurirwo kana ndathurirwo that's one. Number 2 ni ndiraiguira abungera mekuotha tha nyingi muno tondu magwite kamutego-ini ga siasa ugakorwa ati riu performance yao ikajanjwo na kuria waikirie finance bill na kuria waikirie hende ya impeachment maundu ma mangi mothe meja why uraiguira tha bunge kana muingi ndiraiguira abunge okay tondu wariri marekereria ni harekererio mafirwo ni thirikari mafirwo ni ruhonge rwa executive ministry cia mafiru ma minister matiraumira marekereria aria athure ati nio maroka gutariria uhoro wa cha ukomeire abunge hindi iria kwina ministry ngima na ina ma director kundu guothe mairuko magika uguo. Number 2 thirikari yothe na gaka mwezi mwalisa mwezi mwa mathekere mungira president ngwisia no jigwe wega thini wa administration yothe no kinya uhe andu kiria makumena waga kumahe niwe makumena ona gwaku office yaku no kinya ukorwo wandikite mundu mu uri uramenya uyu ndamwandikire nigetha amenwo ari we okorwo urenda kumenithia manager reke andu maguge ni manager tatuthaithagia mweci mwana mwega muno okorwo urenda kumenithia PA reke andu maguge mweci mwana mwega ni PA we matharau no kinya uhe andu mundu wa kumena ungithi thirikari ya Moi wa Kibaki ona twambiriria Moi ni atuhete kamutho tumumene woka thirikari ya Moi wa Kibaki twamenete andu metagwo amurungaru na kiraito ithu tauga Mount Kenya mafia kindu gitari hono nikitwa na muthaura twoka hindi ya mugathe Uhuru umene agutuhete kibico tumene na tuhure mena matiangi ungiaga kuhe andu mundu wa kumena niwe makumena riu president ri ndatuheire mundu wa kumena riu nikio niwe uramenwo no kinya create kira tukumena ndigwe ciaririte no ahota gu create. Number 2 hindi ya kwaheanagwo running mate wa Kenya Kwanza itengerani uri atengerio ria Rigathi wa Gachagua na Professor Kidiki ona kura ciari ciemo na Kidiki ni mwahaire Rigathi wa Gachagua from where I sit Rigathi wa Gachagua gitumikire gatumetia heyo ni tondu ni oneka niwe wina kanu ga guikia migwi miruru kwi mwena wa Azimio niwe strike ria mukari muno kuvunga bao
thirikari yahota ri kumo keharo ya Kasarani metago riri ngurute githungu gladiator ni kwa ndago nako twa thirikari Rigathi wa Gachagua thire na mbere na wira uria ahetwo kwa migwi kumo kuria keharo ana ndaume ona yetithira ni ndeka igire ataikirie Uhuru wa Kenyatta migwi miruru na agioka amwikiirie re ha ari hau tondu cio niguo wale wira wake oka migwi yake olo kinya mitego athite kuigira Raila Odinga tondu cio niguo wira wake riu president nake ri akana haha mundu rio akoigite haria ahurwo ri amrehe thirikari-ini riu Rigathi wa Gachagua migwi yake ri angiratwarire ku riu nikio thaa ici mwamuikia nja no menya okire the strength ira mugutumite mumuoye mutina mutunya riu areja agiikia migwi na guku thiini na kwe kaundu mwanake mwarahire ngerekano na ndaigua ndamaka muno ati ungikorwo na kamwana nuti gaku na gathugumagira through the window ndirica-ini gatio yo ndungi ni wo choose kana ukwenda gathugumage ke thiini gathugume nja kana ukaingate nja gathugumage ke nja gathugumire nyumba no menya gathija gaguthumira gitanda thiini thaburia riu guku thiini guthugumitwo riu indo ciothe ni njagacu no ni tweka atia riu no kinya twambe tumenya atiri ndirica ino tukuhinga atia tondu yaga kuhingwo no tuguthi na mbere na gwika atia na guthugumirwo no gwatuire munene ri na ithuĩ turagwa andu aria me thirikari-ini ri na Kenya othe tugwite mutego-ini ucio taru nyamu ino ya housing ndiũ niki kiritu kingituma yage gucenjio itwo infrastructure levy ikiumio manyumba-ini tumitikiri tondu ni bilioni nyingi ri kinya yake mabarabara reke ngwire mubungo wothe wa gicigo kia Mount Kenya ona angiaga gwitia project ingi njeru athi mubango ule wari na president Uhuru wa Kenyatta mena CS Macharia uria mabangite kirima mathi marikie miradi iyo iria yari kuya mabarabara iria yari kuya mai iria yari kuya thitima ya mai ma irrigation mathi marikie o macio tu mathi no maiganu magathi muhoe kura namo no aru thina no riho ni atiriri bona Nderitu ingikoo ni ndenda kairitu getagwo Nyambura ri na ndi mwanake ri ndikahuthagira turangweji no kaingira box ndagatwara nyumba kuma muthenya ucio njageirwo ndi muthuri mugi uhoro wa ciiraniro nginyie hau nyambirie kuhingia maradero ingia ukerera kanyenda kana kamene naguo gwati uri haha kanege kuhenio ni thiini wa uhani no kinya wentaici mundu ucio uhani utongoragio ni maheni ti maheni matuikaga maheni waingira waga gwika ungira mutumia waku ni ukamutwaraga Dubai yo kiroko ni ukamutwara Malaysia akanywe cai na no hingie ri matieti maheni so ciiraniro ituikaga maheni cia kuhingio ciiraniro iria twereire aikaria kirima thiini wa economy na wewe ndwara wa UTA ni ndari ho na in fact nikio ndarario gwo nigetha riri at least andu mokire matondu rero yothe twagwitaga guku ri mwatura murathikiria ona thaisi kigo giakwa ni giki no ni wish tutigate miaka ino iri tigarite na nuthu aria me thirikari ni tondu igoti no riroyo mokire matuhe we urenda kuona wira ukirutwo twathire haria Gakoigo for example tukiranira minimum guarantee returns andu akirima no metereire tugithi tukimerera barabara citu ciothe ni ikarika ni yakiambiririo gucokio no tutiramera tareke gwehe ngerekano nigetha unyita ha kuria Murang'a ngithie ri ukoigwa ukirwo gavana ni arutite wira no kwa rating ciake cia iguru we ni arutite wira no he ciringi 10 gavana arahuthira ri ciringi 9 ciumite thirikari nene kwa William Ruto riu William Ruto agirwa yuri atiriri where is the disconnect ya Kang'ata kwirwo ni aruta wira na ciringi 9 ciakwa wewe muthuri ri angikorwo kanda ya nduthi niyo iraganwo gwaku na niwo menengera mugate inukie ri where is the disconnect ati mundu wa uyu ratwara ni araganwo no we mwene nyurahurwo unyite kau no ririkani atiriri taruhe de impeachment ya Rigathi wa Gachagua ri ona andu amwe marero performance for example tanga wanocio ri ari ihenya-ini ria kugeria kugaya Rigathi wa Gachagua in fact we ihenya ria kiambiriirie kinya Rigathi atarera impeach amugayaga ari muoyo endaga giturwa giki gitari kirauma no riria aranutire grado ni rathuka ri ona guthikiria rauga atiri ni bishop mfurani wa hengecite rauga no ni na muhunjia wa ngoria kengeza kenjera na nikio ndekirio uguo niki ambe acokie factory setting ground yake nigetha blame ino etige guka riu thina we ni athaka kandi ciake cia siasa 100% ni asiko executive ri ireka atia nigetha blame ino ithire na nigetha ahicimu aya ri mwezi mwari tukamujaji na riri thika gaos ri nyirongereire irathi
mheshimiwa Mathenge tumujaji na riri barabara ku haro donetwo hatangatwo harakwo drift die ne akoliga ne rarekire town ya Nyeri ne bangike basari ni ratuheire wega ona korwo ne ngura basari niko kindu kia mwiso mugitwagirwo kwake kire mtondu basari tutiirwo guko twekenera thina twagiye tuko empowered tuthomithie ciana na kau ngirikie nigetha njikirie mheshimiwa nyitithanie na gaka ungithi social media gutire mundu ndidaigwa wana kona thina hindi ria kuracangithio mbeca cia guteithia uthiaga kona he influence wa nyumba ne ahurwo ina thina turacanga mbeca cia gwaka within minutes ukona milioni ne arutwo na nyumba ne ambiriria gwakwo uguo naturally ithu tutiumbitwo ati twina thina wa kuruta kindu gigateithia ucio ngi uguo kinya uhoro wa housing kinya uhoro wa SHA kinya uhoro wa education model guti mundu ina thina better angikure no hoti mbeca cia kigithi guteithia ucio ngi thina urokira haha ni ndarutwo na kinya ule kwiritwo agateithio ri bado ndanateithia kuria gwiciragia nie ndingikora ndina thina ona ingitinio ciringi 10,000 mweri no da maitu athi haria mugeka dispensary akore utungata wothe wiho my brother ora we thukuru athi thukuru agakora services ciekuo okay korwo ni turona equivalent na haria hena urituri muga communicate mbere okay thank you ona hena muthuri mwata wako etagwo Paul Waiga Joy nake nä mwaini no njona no mwonjoria njĩraga kuona education program agĩteithĩria kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ matũra macio thengio kũrĩa mwĩhoti secondary no wega mũndũ agĩaka nyamũ ageka kaũndũ to nginya atĩ ũteithie tondũ nĩ ũthurĩtwo koguo Paul Waiga Joy thengio nĩ wĩra ũcio ũraruta Ngai mahinda mothe o ione haya kayo thikagiriria cia kigoco ugaga ona ngimura ri itakimenyithia kia uria Ngai akaga andu ake gwi kundu arerwo ni aroneka agicera muno kuku ne ceraga gwi kundu arathi muno ni uri he horo ucio gwi kundu arathi no ni athi ena araiga we Ngai mahinda mothe na ena mundu arathi haha thutha wake uragiria andu mamugeithia ati theda ati mheshimiwa maina na mwena arisire uhoro wigi education funding itondo ugirona ni turathie tukihinyagia uhoro wa manyumba ne twaria tuke infrastructure fund okay haraki maruga atiriri mundu witu ni gutunyitithani riu tone mwatutinia magoti riu tigai becari ici cietu ituike revolving fund icio niki utahana kwenda gwitikia tondu kama mweri by February no ri kape slip ni kahore cie tukinya kindu 49% riu andu makuga atiri riu ri mutikiru marumukie na ri hanini andu mebangi mheshimiwa tu wakonta githomo ri kai gitigitwike affordable kuri ciana ciothe hari marauga ona weherie ona means testing ciana cia Kenya itarwo tawirie irare kire kigeranio ri irare 946 gwiciria mbeca ciothe cigananirio ciana cito cia Kenya ni ciana milioni ciganona uri notari uri notari mundu witu riu reke nyambe njuke hau ha payslip na magoti uhoro wa mani atiriri payslip kuma hindi ya William Ruto ri ihutitio maita matatu kindu kia mbere ni kindu gigitwo NSSF na ici ni mbeca iria ugacoka uheo wathie retire Ruto akauga atiriri uratuire urihaga $200 ni tuongerere na wariha $200 ri thirikari nayo ri igakurihira $400 uguo wekira ciringi imwe thirikari igagwikirira ciringi 2 akauga atiriri andu aitu aria mathie retire ri twamarora ri aingi ao kigina kiria kimaheagwo ri gitimahotithagia ona guikarana kiwango kia muturire nuthu ya haria mari koguo hindi no ri wira-ini ri reke tuongerere mbeca iria urarutai handu ha kuruta ciringi 2 ri urute 4 nayo thirikari ino ragwikagirira ciringi 4 ri igwikirire ciringi 8 uguo mwisho kabithari haria mwisho-ini ri we niwe ukagunika riria ugathie retire teke urugame edu nage tonya nyamu-ini andu aria nginya na kia mara direct goko ni mabatie kumenya riu February ha gucie tugikinya February ri
urongererwo kuma ciringi 400 ma 20 mathie 400 ma 80 ciringi 60. Umenye NSSF ni 6%. Etugo. NSSF 6%. Pension 4%. Chief 2.75%. Nyoba 1.5% to housing. Yes. Na riu haria inywe riu mukiri riu andu aria mena kamushara kega ri riu kituge ruta inywe ri 35% wangiri wa rurungano uyu na guku thi andu aria aingiri ni kindu 30 to 32%. Koguo riu ungitara riu ta payslip yaku ri mweshimwa ri ni 49.25% ugatigirio kindu 50. Ni twabe tutwarane ndarutite 10% ya mwathani. Ni twabe tuthie riri indo igiri andu marahenio matare no utheri. Mundu uri pension datinagio NSSF. It's either uri kwa NSSF kana uri kwa pension turi haga cieri. Anirira. Mundu uri pension datinagio NSSF. Utatwikite permanent and pensionable nirio uri haga NSSF. Kwoguo either urariha 6% or 4%. Kwoguo hari 49 ndiria ri wabe 10%. Wabe weherie either 6% kana 4%. Wona kinya waihura ni ho amenyera umuthi. Number 2, ukiriha NSSF. Ukiriha ki? NSSF. Wekira ciringi mweri thirikari egwikiragira ciringi 2. Wekira 10 ri thirikari egagwikirira 20. Uguo uinukaga na ciringi 30 riria ukaneo kigina giaku. Ona kwoguo uri orongerera ri no ukainuka ri ukainuka na kindu kia ndanduku. Uguo andu aitu besa no ciake na haha ni bethe ni irihagwo mundu itu ta ungiri taya ri ta rucio ri bethe no demucokeria toni ni no amenya no ri kamiti yo NSSF ta bau jokerie itondo na no wega tono turathie na na bayo niguo urufati riu ta jigua tiri ndarora ngauga jigua tiri na ganda igania wira atirire my dear bese ino ndicione rucio sitirakoma kwaja ne cia mutandao ni ati oroiga sitirakoma kuma twaingirire riu ni yani haria mundu when we chief wa pension achievement cia kuria mundu arugamagira no wakura kwa no health ni riu ni chia wa kuria riu wa NSSF ndenda gukwira digital no kirikio guru ginya iria ciothe cireta what iria ciothe cirari pending tukite to create na pending nigetha we ugi ukoka go create ati muthenya urio wa apply ati muthenya ugi ukera mutumia ni ciingira thaici no ndonya mutambo-ini ngenda kumenya njigithitie ki kabisa ndonyitara it is either 6% or 4%. Not both. Not both. Na the most unfortunate thing ni ati NSSF ina andu mairo koma communicate uguo no marareka ona ithwe tutikiri thutha muno tusinyitithania tuturite ithu twina njenga turakarite muno watware hagu guthia hamuthu ta gugacina kumuria tiriri wage turenga 10% niki NSSF na pension no hedio no igwa na muheshimiwa no athi na mbere agikwiraga atiriri na ici cia NSSF we waiga igana ukoya 200 kwi thirikari ugakona 300 okay na ni mbeca ciaku na hari itajira te ungikua ri indu kikorwo guite no kaheo correct akiri mbeca iria urarutite akiri ciaku yes yeah ungikua ri uria worotete ati niwe next of kin ni abaga agathie akagira lump sum okay na kuma hau ri family yo yaku ri kwa ihinda ria miaka 5 ri ni kuri gacunje ga pension iheagwo kuringana na kigina kiria waigite how active you are riu koguo thina witu no ndikana nigukwirite communication ya thirikari ina wonje munene kana ukiheo wira wa ukiaririria haya koguo miaka 5 ri andu akwa makanungirithagia kanyamu ini wakirithiri keke guhengerekano ithwe thiini wa bunge ri ni turatinio besha uri mu bunge wa guthurwo ria mbere ri
thutha wa mĩaka yaku 5 rĩ heo ramsam ndũngĩheo pension ũguo nĩguo watho witũ ugĩte no ũngĩthurwo rĩa kerĩ rĩ nĩ ũkaheo pension mĩaka 5 yathira rĩ ũheagwo gratuity ya 1.5 million kana kũringana kĩrĩa ũraigire nĩ kũringana na kĩrĩa ũrekĩte atĩa ũratinĩtio ndakĩringirwo 4.8 ũtire tarĩu niĩ rĩ mbeca iria ndĩratinio kuma mũcara-inĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩno yakwa 5 ĩgĩthira nĩga gĩthurano gĩathira ingĩkaga gũcoka nĩngathiĩ njĩtie ciringi mirioni 6 no ndĩratinĩtio mũcara-inĩ nĩ gũtinio ndĩratinirio kĩ mũcara-inĩ nĩgetha amenye atĩrĩrĩ no kaheo karambũca ingĩthurwo rĩngĩ rĩ ndĩna maũndũ merĩ njuge kana nĩ ngwenda kuoya mbeca ici ndoya rĩ tamu ĩyo ĩngĩ no gũtinio ngatinio rĩa kerĩ ingĩaga gũcioya rĩ nĩ ikaingĩrio pension-inĩ nigetha ngĩnina tamu yakwa ya kerĩ rĩ ingĩaga gũcoka rĩ no heo pension milioni 11 nĩkĩ kĩatũma mũnjege Kenya kwenda gwĩciria gĩtĩ kĩa mbunge kwĩna mbeca nyingĩ ũguo no nwaigua waihũra no nginya ndinio ũngĩrega ũkainũka na tiga mũcara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkauma nakĩo ũguo ngĩenda kũrega rĩ no rĩu watho wa mbunge nĩ atĩrĩrĩ wathurwo rĩ ndũngĩrega no nginya ũtinio tondũ wĩ mũthure no ũcio nĩguo watho wa Parliamentary Service Commission tondũ atĩ no ũthiĩ mbunge wage gũkainũkia kĩndũ tondũ no ũthiĩ mbunge wage gũkainũkia kĩndũ no ũhũthĩre kĩrĩa gĩothe warĩ nakĩo ũgĩteithagia andũ ũcoke andũ-inĩ ũkĩhoya kura na tondũ andũ nĩo metuagĩra rĩ ũkore we ciaku nĩcio itanaigana kuma rũciũ rĩ ndũrĩ na mũcara ũgwĩka ũtuĩke mũhoi handũ mbere ũkahoe rĩ wĩna kagaĩna harĩa no kaumire mũcara-inĩ wao tondũ twakuĩ gũtirĩ harĩ Mheshimiwa Alice nĩ ũndũ wa ciana iria kĩndũ kĩmwe tu basarĩ na andũ aitũ ngwenda kũmahe ngerekano na basarĩ kũrĩa Nyĩrĩ tũgĩthiĩ gũtiria na mbeca cia arĩa marauga atĩrĩrĩ basarĩ rĩ nĩ ĩkĩrwo gĩkabu-inĩ ĩgaĩrwo mwana wothe ngerekano yakwa niĩ mwenyewe ciana ciakwa rĩ thomithĩirie thukuru ĩtagwo Mount Kenya Academy kũrĩa Nyĩrĩ gũtirĩ andũ matamĩũĩ mwana ũmwe arĩkia rĩ akĩingĩra Mang'u ũcio ũngĩ ngĩmũtwara Sunshine makinya gũthiĩ university rĩ mwana wakwa etirwo Jomo Kenyatta University ageke mechatronics handũ ha kũmũtwara Jomo Kenyatta University rĩ tondũ athiĩte Mang'u akĩenda gwĩka aviation rĩ ndamũcarĩirie college ĩtagwo Bremen University ngĩmũtwara agathome mwana ũcio wakwa nĩ abatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mbeca cia HELB kũu ndamũtwara na nĩkĩo tũraugaga atĩrĩrĩ HELB rĩ angĩkorwo ndĩna ũhoti wa kũrĩha bithi ya Mount Kenya na ndiarĩ mũmbunge ciana ciakwa ciothe rĩ irarĩkirie gĩthomo gĩa secondary no ndũyagĩtie kanyamwarĩ nako nĩguo nĩ tũtwarane koguo onako mwana ũcio nĩ tũramũtwarire Jomo Kenyatta rĩ ndarĩ ona ũhoti wa kũmũrĩhĩra atakuoya HELB na koguo arĩa tũrĩ na ũhoti rĩ twĩtĩkĩre kweherera arĩa anini matarĩ na ũhoti ciana ciao ikinyĩrwo nĩ mbeca ici nĩguo basarĩ rĩ kũrĩa Nyĩrĩ andũ arĩa twaheire basarĩ mwaka wa 2022 na yakwa waga kumĩra kĩharo ona ũngĩndehera fomu ta mũmbunge ndingĩkũingĩrĩria wabici no nginya ũkaumĩra kĩharo nĩkĩ wĩyanĩrĩre arĩa marĩ na ũhoti matingĩumĩra kĩharo kwĩyanĩrĩra koguo rĩ arĩa matarĩ hinya rĩ nĩo mokaga kĩharo twakũhe basarĩ kuma mwaka wa 2022 ciana iria ciaingĩrire form 1 mũciũria ũcio ndarĩ acoka kĩharo rĩngĩ tũramũtũmĩra basarĩ thukuru na tũkamũtũmĩra SMS ya kũmwĩra mwana waku nĩaraheirwo basarĩ Mheshimiwa hihi ũhoro wĩgiĩ basarĩ nĩ tukuna andũ marauga atĩrĩrĩ ciothe kana cia wabici ya president kana cia organization kinya icio cianyu cia CDF na kĩrĩ atĩ ituranĩrwo gĩkabũ kĩmwe ciana ciothe wa mũthĩri na gĩtonga cione cigaĩrwo reke njuge tũgĩthiĩ gũtiria ao andũ nĩ makoragwo na opinion yao na no njega o mũndũ niĩ njugaga mũndũ acirehe ciothe tũrogote mawoni ma kila mũndũ tuone nĩ marĩkũ mega no ĩgũthita kĩndũ kĩrĩa gũkũ chiaga social protection ĩrĩa ĩtagwo Inua Jamii ĩtũtiandĩkithagia aciari othe makinyĩtie mĩaka 70
nigetha magakoragwo makiona kanyamu kanini o ka kugura dawa or something like that. No toria muheshimu oiga ri na nie ni ndeigire tuheo mbeca twambe tuthambie system iyo uthambie ni kuga atiriri tuthi tumenye ni ariku matari ho na ni ma registerto nigetha tumenye how do we get that money back. 2 uguo aiga aikorwo waihura we wi haha we ndungire mukorora maito nie ndigire mukorora maito Joshua ndagire mukorora maito he aciari tukoragwo tukimenya they are very vulnerable reke tutigia cio vulnerable nigetha tukorwo tukimateithia ona basari is the same no na muheshimu oiga nima rimwe tutietaga andu kiwanja ati tukamanogie tukimahe basari ti kumaconorithia rimwe ni wendaga kuonania ariku nigetha ginya andu maige haiya ginyo nawe we goko you see with that one you will fear no reke gikwire o kana igate nitagugite tiri ndagika eno mundu gwita njamba ya ruri nyume na haha nja njigwe handu haretanirwo mbeca ukorona ni ndara moko ugukora ona ni ndara moko no ugikira system ri hau ni ukuga atiriri na ni njiraga atiriri andu na ni ngumira me haha muthikiririe we urathikiriria kirima nigetha njoke ngure farafara yakwa ni rathondekwe muitakurire hindi wingi ni rambiririe ira muthikiriria wako urathikiriria juga ati oiko Ngai ni agwikite wega na gakuonekanira ri juga gatuti kahinyiririe mundu ria utonekaniro ni Ngai kahinda gaka tondu no thi njoe kindu kingithomithirie mwana ungi na ni nyuma ukarigagwo atiriri account yakwa ri niki na irari na mbeca yathira uguo toko tondu Ngai uria wonaga hitho-ini ni akuonire ukihinyiririo uyu ngiri nake amekirie ukuhithite bengiri nacio cione njire ngi ya kuma so he wega tukaheanaga nafasi if I can do it ugatigana nacio kareka cio ngioe ndero no gethire barabara yaku ya mwisho nenda kuga atiriri etitirigire ati ni undu ni twe broad based ri ni kuonania resources goku town ri ni kuhinya na turahinya na mundu onere ndireriria andu nginya riu no ningwira aria kwa muheshimiwa kuri aimite constituency yake muheshimiwa okana kindu kinini will be celebrating because it is the entire nation erorete iguru taru he farafara yakurire he kundu njikirite kanuthurami riu tukinyite kilomita 4 na nuthu na twi hakuhi kugwamania town riu kundu gwitagwo Landress kundu kurari kuru muno na ndamerire last year ginya ndamerite ni November mbeca cikiaga no riu January muthenya wa ira kanitha imo contractor ni araingirire ndimwire atiriri kazi ni pole na to embrace maendeleo ro riu siasa na ite cia 27 cikaheanwo ni Ngai. Asante sana ndirito kauga mwiso tu no kinya communication ya ruhongo rwa basari nayo improve andu matige kuona basari tare dividend to dividend ni cigiragwo ni mundu wothe no basari ri ni ya guteithia uri utehotete riu mamitwire ni itu ithuothe ni ta dividend tugira tuma na Joshua Mwangi muthathauri wa maundu magi uteti na ningi Honorable Duncan Maina wa Mathenge MP Nyeri Town na ningi mubuka wa kuria Thika town mheshimiwa Honorable Aris Ng'ang'a wa Boy hwaine tugukorwo na njuguna wa irimu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukirora maundu maria matinda kiugo kia mwathani Mika 7:5 Mika 7:5 ndukanehoke mundu uria ungi ona kana wehoke murataguo wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera kiugo kia mwathani mugena muthenya mwega tucemania muthenya wa rucio wihoke mwathani muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 5 twina Michael Jenga oro haha ino tabala itu ya kimona ningi Michael Jenga ni njumo korwo munake hwaine thina metha ya mohoro muge na muthenya mwega nakakimwira muhande miti ya matunda ikorwo ni kuroira tuikare na muno the colored fruits ni korwo iri njega muno mugana muthenya mwega na Ngai wa muoyo murathime.